Kuonjorithia. Tũgĩcaria kĩgĩna kĩa mirioni ta 30, tũgĩciga handũ ciambatĩte rĩu. Koguo maũndũ ma wonjoria, andũ a Gatanga, andũ a Ngere, Nĩ ũrataũkwo. Andũ a Gatura zone, niĩ ndĩ mũtaũkĩre nĩmo, tondũ rĩu rĩ tũthiaga AGM, tondũ ndĩ director na kũu, tũthiaga AGM tũkagaĩra andũ igĩna ciao, tondũ nĩ tuonjorithĩtie. Nĩ wakĩona rĩu maũndũ ma Na ũtongoria. Na rĩu twacoka ũkĩũria mũrĩmi wa macani. Na niĩ nĩ ndĩ macani. Na makwa actually rĩ, macani mataragwo na gĩtina. Tiga gũtwĩra wĩna maingĩ mũno, twĩre gĩtina kĩmwe gĩaku rĩ, Ciaku kĩrauma, ĩtagwo tea bush, kĩrauma kiro cigana? Andũ aingĩ rĩ makoragwo na 1.5 Oh, o kilos. mwaka. Oh, okay. 1.5 kiro. No niĩ nĩ nginyĩtie kiro 3. O mwaka. O mwaka. Na ndĩrenda gũthiĩ o mwaka ũyũ rĩ, ũrĩa ndĩmabangĩire, niĩ nĩ ngũkinya kiro 4, kiro 4 o gĩtina. Macani ũrĩmĩte gwa kahinda kaigana? Macani makwa rĩ, tondũ wa wendi wa Ngai rĩ, baba witũ nĩ arĩ na kamũgũnda we, na agĩtũrathima nako, na no niĩ nĩ ndĩhandĩire makwa. Ngĩita macani na ngĩhandĩra makwa itina cigana ũna. Ndĩmĩte macani kuma mwaka wa 2006. 2006. 2006. Rĩrĩ ũrarĩkia masters. Ĩ, ĩ nĩcio ciandeithagia gũthiĩ ũguo. Na gĩcagi ndĩ mũthii mũno tondũ wa macani. Ĩ, mũgũnda wakwa ũihũire macani. Ah, kũmwe na nĩ njakĩte kinya greenhouse. Maũndũ ma ũrĩmi Oh, nĩ ya ndĩmoĩ. macani. Ĩ, aca. Ĩ, O ya indo ya ingĩ. ũrĩmi ũngĩ. Ĩ, Ũgatukania. Ngatukania. Ĩ. Alright, koguo nĩ ngatho, nĩ wega kũmenya harĩa mũndũ arakiuma nĩgetha tũgakorwo tũgĩkĩnyitana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩrori wa Kameme TV, tũgakorwo tũgĩkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Kabuta wa Mwangi, na twenda kwĩra tũkoriga ciĩgiĩ macani na mũno gũthaitĩra mũrĩmi, nĩ atĩa mũrĩmi angĩka na maũndũ mangĩ tiganĩte. Ririkana tondũ ndĩgĩkwĩrire nĩ kũrĩ na ithurano ciragĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũgĩciarĩria, na ririkana ũngĩgĩthiaga na mbere nĩ ndĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra cekeri ciaku. Cekeri iria ũngĩhotanĩra nĩ iria we ũgũthura, tondũ wĩna mweka, gũtirĩ mũndũ ũtarehotanĩra. Waingĩra harĩa thĩinĩ wa wĩkĩre star, ũhinye *317#, ũcoke wĩkĩre between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings iria ũkũhota, ũcoke ũthure, waheo options ũthure between 1, 2, 3 and 4 kana 5. Tũu tuothe nĩ tũthandũkũ, o gathandũkũ kena cekeri ciako, o gathandũkũ kena cekeri. Na ririkana no ũkore 500,000, 400,000, 300,000, 200,000, ona 50,000, 90,000. Koguo we o gathandũkũ karĩa ũgũthura, gũtirĩ gathandũkũ gatakĩrĩ na cekeri, na ngũnengereria ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Koguo you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũkĩrĩ na mũhotani. Ah, ndeka mathabu makwa ndĩrona 18 years nĩguo ũkoretwo wĩ ũrĩmi-inĩ wa macani, koguo kuma 2006. Ũcio rĩu nĩ mwana areretwo rĩu hakuhĩ hakuhĩ kũneo Ona nĩ tũmũingatĩte gĩtara. Hakuhĩ kũneo gĩbandĩ. Twambe tuone nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩcenjia, especially kuma kũrĩ mwena wa mũrĩmi hakinya nĩ ũrĩmi wa macani, transition kana makinya marĩa makinyũkĩtio thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani, mũno makĩria kũrĩa kwanyu. Ah, nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩũka gwitũ rĩ, tũrawĩta bũrũri wa macani, na nĩyo ngerenwa itũ, tondũ ithuĩ tũtirĩ ngerenwa ĩngĩ. Ũrĩmi wa macani nĩ tũĩkĩrĩire mũno. Koguo ũngĩrora kuma hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo rĩ, ta rĩu ona gwitũ macani matiaihũire. Kũmwe kwarĩ mĩthandũkũ, no tũthiĩte tũkĩonaga umithio wa macani, tũgathiĩ tũkĩmahandaga. Gwitũ macani matimunyagwo. Aca, nĩ kuongerera tuongereraga, na ndaingĩra ho ndĩrenda tuongagĩrĩre kĩndũ ta 50 hectares, icio nĩ ĩka ta 100. Ĩ, tondũ macani megũthiĩ mambatĩte, na twamamenyerera wega rĩ, andũ nĩ megũthiĩ makĩonaga umithio wa macani. No rĩu rĩ, no nginya tũgĩteithĩrĩrie mũrĩmi nĩgetha ahote kuongerera. Koguo rĩ, mĩaka ĩyo yothe rĩ, ĩkarĩnji ya macani kũrĩa kũrĩmĩtwo macani rĩ, kuongererekete mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ macani nĩ marĩ umithio. Ko matirĩ rĩ, wakĩhanda, tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũte mũgũnda. Ĩ, o ta ũrĩa ũrona kĩrĩa ta rĩu gwitũ nĩ kuongererekete ũrĩmi wa mahiũ mũno. Oh, Tondũ wa ng'ombe. Ĩni, tondũ wĩna umithio. Gũkagĩa gũkongerereka ũrĩmi wa makorobia tondũ wĩna umithio. No macani nĩmo number one. Ĩ, macani nĩmo biggest income earner, nĩmo marehagĩra mũrĩmi kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno. Arĩa rĩu me Gatanga ya rũgongo. Ĩ, arĩa me Gatanga ya rũgongo. Koguo nĩ kũrĩ na nĩ tuonete growth kana nĩ ũkũria wa macani wongerereku ũkĩongerereka na njĩra nene. Tondũ wĩna umithio. Ũmenye andũ matingĩthiĩ gũte mĩgũnda yao. Ĩ, ũthiĩte wongererekete, yes. Nĩguo, na hihi ona gwa kahinda kau wongerereke ũguo rĩ, mũrĩmi nĩ tondũ Ona thogora wa macani wacenjia rĩ, mĩtũrĩre ya arĩmi nĩ ĩcenjetie na njĩra itiganĩte, no ĩkorwo nĩ mũrakĩona mbeca rĩ. Na rĩu hau nĩho tũgayũkanĩire. Kũrĩ andũ amwe mambararĩtio nĩ macani, na kũrĩ angĩ mathiĩte magĩthiũ marathiĩ magĩthandaga thĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Niĩ ngĩambĩrĩria macani rĩ, ona tũtiakinyagĩrio bonathi ciringi 100,000. Rĩu ũmũthĩ mũndũ arathiĩ akora ta tũraria ũhoro wake o mwaka. O mwaka. Na hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo, I think niĩ ngĩambĩrĩria ona twarĩhagwo ciringi anga 12. Rĩu macani mambatĩte magakinya ciringi 21 na 25. Pa Pa kilo. Kilo. Ĩ, watua ciringi 1000, kiro 1000. 1000. Ĩ, na rĩu ta ithuĩ nĩ tũgĩkinyagia na tũgakĩongerera. Ũgakora wĩ Nairobi na nĩ ũrambata mũciĩ, no nĩ wakora bengi yaku ĩna ciringi 21,000, ũkarĩha mũtui wa macani, ũkamũrĩha kĩndũ gĩake, nawe ũgatigwo na mbeca icio ingĩ, wĩke ũrĩa ũkwenda Ũkwenda nacio. Nacio. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũkagũra kĩndũ kĩngĩ, ũgathiĩ ũgeka ũndũ ũngĩ, ũgathiĩ ũgaka kahingo kathaka, ũgathiĩ ũgeka ũndũ ũngĩ, ũgathiĩ ũkagũra ng'ombe, ũkagũra ngũkũ, ũgeka maũndũ marĩa makwĩgiĩ, kana ũgatwara mwana cukuru. No rĩu rĩ, koguo andũ amwe mathiĩte mambararĩte, no amwe tũkarigwo nĩ ũrĩa nĩ ũndũ wa kũramata indo ici, tũgathiĩ tũkoya mbeca icio ta rũni, handũ ha tũkaigĩrĩra rĩu, handũ ha igũteithie rĩ, iganjia kũrĩha marũni. Namo rĩrĩa cioka. Rĩrĩa cioka. Namo marũni magakorwo rĩrĩ, mũheani wa marũni rĩ, nĩ akũhe na interest ya igũrũ mũno, Igũrũ. Na koguo maũndũ ma siasa cia bũrũri, waigua interest ya gwetwo, ithuĩ nĩ kũhahũka tũhahũkaga, tondũ nĩ wamenya nĩ wanjia gũcibĩkana. Koguo macani nĩ related na politics cia bũrũri, maũndũ maya mũrona Koguo ma magĩthiĩ na finance bill mwĩkuo na gatagatĩ. Ndũkagerie gũtwambĩrĩria, tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩ haha ũguo. Yathiĩ igũrũ, tũkamenya nĩ twathiĩ thĩ. Nĩ mwahotoma. Ĩni. Ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa maũndũ ma finance, mbeca, transaction nĩ ikuongerereka, mabengi nĩ mekuongerereka, nĩ mũramenya nĩ mũrĩhutio na njĩra ĩmwe Nĩ kana tũramenya nĩ tũrĩhutio, tondũ rĩu muongerera maguta rĩ, na ikari iria ikuaga macani rĩ, nĩ cihũthĩraga maguta rĩ, maũndũ maingĩ nĩ related hau. Okay, nĩ manyitithanĩtio. Mweka ũndũ ta rĩu, mũngĩhutia kĩndũ kĩra affect interest rates, Nĩ ũguo. Andũ arĩa mena marũni gatũra nĩ mamenya nĩ twathiĩ thĩ, tondũ rĩu mbeca iria igũka megũkorwo ciĩne citinangĩtio, na koguo niĩ no nyende internally rĩ, tondũ nĩ kũrĩ Green Feather ĩtũheaga mbeca na na interest Na ya interest thĩ rĩ. Njegega. Na ĩ, andũ kaba mũno mathiĩ kũu, tondũ kũu nĩ megũteithĩka, na nĩ yao, nĩ ya arĩmi a macani. Oh, okay. Ĩ, nona rĩu indo icio ciothe cicokio gũkũ thĩinĩ, nĩgetha na acio rĩ, no tũhote kũmera atĩrĩrĩ, thiĩi mũcarie mbeca ciĩna interest ya thĩ, mũneage arĩmi, tondũ mũrĩmi nĩ arakĩenda rĩrĩ kũgũra ng'ombe ya ngirĩndi, atige ona acenjie maũndũ make. Na rĩu rĩ, no nginya akorwo ena ũhoti, na koguo kuoya rũni nĩ kwega, no rũmanĩnjwo wega. Yeah, rũmanĩnjwo wega na interest Rũmanĩnjwo wega. ĩkorwo ĩ Na manager. ĩkorwo ĩ thĩ. Koguo kũrĩ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, andũ mathiĩte atĩa? Andũ amwe nĩ ona nĩ makĩte nyũmba, angĩ nĩ mathomithĩtie ciana cukuru, angĩ nĩ mathiĩte kinya ma university nĩ ũndũ wa macani. Ta rĩu niĩ no njuge ithuĩ ona baba witũ agĩtũthomithia, ndagiĩkaga mũno. Nomo mwathomire namo. Ĩni, ĩni. Ona nĩ ngũcokeria ngatho imwana cia mami witũ, cia baba witũ, igĩrĩ ciĩtagwo Danieli na Ngamau witũ. Nĩ ndĩmendete mũno, tondũ reke ngwĩre, niĩ ndĩ form 4 nĩ marĩkĩtie form 4. Matuire macani kwa Mwangi wa Mwaũra. O kũndũ kũngĩ. Ĩhĩ, ĩ gwitũ O kwanyu, mũciĩ. Mr. Makĩmariha. Mwangi. Ndakwĩra twarĩhirwo mbeca. Ngũgĩ witũ agĩtũmwo gũka kũnjĩra cukuru, akĩũka na magana macio hĩndĩ ĩyo ya tene, ũcio magana 500. 5 nĩ ta kũhe ngiri Mbeca 10. Nyingĩ mũno. Tondũ ithuĩ tũtiarĩ na thĩna wa kũrĩha cukuru nĩ ũndũ wa kĩ. No nĩwona matuagwo nĩ ciana cia mami witũ, na imwana icio nĩ cinyitĩrĩire mũno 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 marĩ erĩ. Ndakwĩra meha Ngamau witũ arathamire, arathiĩ gũikara kũu, Ngũgĩ aratiganĩria mawĩra make, Aroka. Tũtirĩ handũ tũtahungurĩte tũkĩraga andũ ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ. Sandi. Na ndĩratheka mũno tondũ wa rĩrĩ, ĩ nĩwe ũnyitanu wa bamĩrĩ nĩ mwega mũno. Mũno. Ĩ mũgatiga gũkorwo mũkĩgayũkana. Muona mũndũ wanyu anjia kwambarara, mũkamwambararia. Rĩu acio makoragwo haha kwa haha. Ona tũrathiĩ tũranjia kũhithanga mao, tondũ nĩ tũhanaine mũno, tondũ marauga nĩwe director, angĩingĩra kũrĩa no mauge nĩwe ũyũ. Nĩkĩũga kĩnene mũno. Ngũgĩ witũ nake rĩ, Yani mandeithĩtie mũno. Nĩguo. Koguo bamĩrĩ citũ andũ mangĩ mokire macani nĩ matũteithĩtie mũno. Ithuĩ nĩ njũĩ nĩ matũteithĩtie. Ĩĩ. Hau wagweta ũhoro wa marũni na kĩndũ gĩgwĩtwo interest, na hihi zone kana kĩganda kĩngĩhota gũkorwo na ũtongoria ũrataũkwo hihi gũthiĩ kũ negotiate kana kwaranĩria na kũndũ gũtiganĩte kwa kaĩkorwo nĩ bengi kana nĩ sacco kũrĩa kũngĩnyitana rĩ, nĩ kũramata na ũtongoria wĩho mũno makĩria hihi ma director, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩma nĩ mona kĩndũ na no nĩ mararĩha marũni? Rĩu ona rĩu nguga atĩa hau, tondũ wa rĩrĩ, we nĩ ũĩ atĩ ũtongoria nĩguo ũnyitagĩrĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtherema hatarĩ na ũtongoria. Tugaga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, it rises or falls with the leadership. Ũtongoria nĩguo tũmaga twambarare kana tũharagane. Wandikĩria na Gĩkũyũ raugaga ciathua ndo, eh? Ciathua ndongoria. Itingĩkinyĩra nyeki. Ciathua ndongoria. Na rĩu nĩ kũrakĩmata atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wanarũgama harĩa gathũrũ mũndũ ũkona thĩ nene rĩ, ithe ndũĩ nĩ ũkwĩra andũ thĩ kwĩ thĩ ĩngĩ ĩ kũraihu. Nĩ wonete haraihu. Nĩ wonete haraihu. Rĩu rĩ, angĩkorwo ndũrĩ warũgama gathũrũ mũndũ ta kau rĩ, rĩu Ũkũmerĩra kĩ? Ndũĩ no nginya ũtongorie andũ harĩa ũthiĩte. That's true. Rĩu niĩ interest ndĩmĩ understandaga mũno. Ndĩrenda to strengthen system itũ, no ngorwo ĩtũmĩhe ũhoti, na yakorwo ndĩrĩ na ũhoti rĩ, tũcarie ĩngĩ ĩngĩhota gũthiĩ kũ negotiate. Reke ngwĩre, andũ aya kwĩ kũndũ kũingĩ mũno tũngĩona mbeca. Okay, financing rĩu nĩgetha mũrĩmi agĩe na hinya. Mũrĩmi agĩe na hinya cia interest ya thĩ. Okay, itekũmũhotomia. Itekũmũhotomia. Na niĩ ndirenda kũbingana na bengi, no ta njĩra atĩrĩrĩ, mũrĩmi wa macani ũmũnengerete interest ya 25% rĩ, nĩkĩ ekuonjoria kũu angĩkorwo arĩa twĩ Nairobi tũraruta mabiacara manene nĩ tũraigua nĩkĩo tũrenda Tũrarũrũngana. Nĩkĩo tũrenda kũ discuss na government maũndũ maya matige gũthiĩ igũrũ mũno rĩ, mũrĩmi wa Gatũra ekũhota atĩa? Ta njĩra ekũhota Na atĩa? Tũrĩa ũndarĩirie rĩ, kaingĩ nĩ arĩmi matarĩ na itina nyingĩ, koguo nĩ small, nĩ mũrĩmi nĩ macani make manini, no nĩ mamũheaga kĩrĩa mamũheaga. Ke ngwĩre, gwitũ rĩ, tondũ guothe ũngĩrora Gatanga hau zone ya Gatũra rĩ, na ũngĩambambata na rũgongo rĩ, yani kũrĩa catchment ya Ngere rĩ, kũrĩa yoyaga macani rĩ, ndigũkũhitha, ũngĩrora ũguo ũikie maitho, okorwo ti nuthu ya mĩgũnda yothe, nĩ kĩndũ nĩ nene gũkĩra one third. Mĩgũnda yothe ĩihũire macani. Ũcio nĩ bũrũri wa macani. Waũrora kũndũ guothe nĩ macani. Kwoguo mũrĩmi ndarĩ na handũ hangĩ angĩruta. Kwoguo angĩkorwo nĩ tũneanĩte maũndũ maitũ mothe kwĩ macani, macani marũmbũiyo mũno mũno. Na kwoguo tũngĩthiĩ tũhote kuona interest ya thĩ, ũmenye macani mahũthagwo me collateral, nĩmo marũgamĩrĩire rũni rũrĩa Nĩmo ũroya. Ũkũneana, yes. Na ũngĩthiĩ ũkĩmatuaga we mwene, nĩ marĩhaga rũni rũu wega mũno. Ũkahota gũkĩgũra ng'ombe ya ngirĩndi, ũkahota gũciarithia maũndũ maku Kana ũthiĩte ũkarĩma na ũrĩmi mbere. kĩndũ kĩngĩ. Koguo maũndũ macio mothe, ũtongoria nĩ ũrabatara mũno gũkorwo ũkĩ understand na mahote kũ negotiate. Ta rĩu rĩ, ona gĩkĩganda kĩa macani no kĩheo mbeca nĩ ti ũndũ ti mabengi maya me gũkũ commercial, mabengi marĩa ma advanceaga development, ĩ tondũ ĩni tondũ rĩu rĩ, Ngere iki rĩ, ĩna mbeca iria igeragĩra moko-inĩ ma Ngere nĩ birioni 2, cirorete gũkinya birioni 3 actually. Icio nĩ mbeca nyinyi. Na reke ngwĩre, catchment itũ nĩ kuma Rwegetha gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Karangi, ũcoke ũkĩre hau ũguo. Koguo nĩ ta kwambata kilomita 20 na kilomita 15 ũguo. Handũ hau hagĩthiũrũrũka birioni industry ĩmwe tu, tondũ nĩ tũkĩrĩ industry ingĩ rĩ. Nĩ kũrĩ na ndĩri. Nĩ kũrĩ na ndĩri. Na, yeah. Ĩĩ, na ndakwĩra tũteithanagia mũno, tondũ gwitũ tũthiĩte twambatĩte ona ndĩri ũngĩenda iria rita 10,000, ndũngĩthiĩ ituo igĩrĩ, ũkagatũra nĩ ũkũinũka nacio. Nona twĩ mbere rĩu cingĩnyitithanio ciothe, ithuĩ tũrenda gũthiaga twĩ andũ mehandĩte, tondũ nĩ twĩke atĩa atĩa. Rĩu hau ũngĩita birioni 3 industry ĩmwe tu, industry ĩmwe tu, nona andũ acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me mbere. Me mbere. Me mbere mũno. Koguo ũtongoria nĩ ũrabatara gũkorwo onaguo nĩ wonete kabere andũ acio no mahote gũtongoria andũ na tũthiĩ tũ advance ĩte ũguo. Okay. We nĩ ũgwetire kiro ciaku thaa ici nĩ nyingĩ kũringana na ũrĩa ũkĩte cia macani. Ĩĩ, Yes. ĩĩ. Mũrĩmi rĩ, nĩ arahota kũ access kana gũkinyĩra maũndũ, tondũ of course ũrĩmi nĩ ũcenjetie ũrĩa macani marĩmagĩrwo nĩgetha ũrute kiro nyingĩ, ũrĩmi wa kĩrĩu rĩ, mũrĩmi nĩ arakinyĩrwo nĩ information ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha at least akĩrute, ĩtagwo atĩa, production ĩkorwo ĩ igũrũ? Ũkũria wake Yes, ũkorwo wĩ igũrũ, Ĩĩ. yes. Umithio wake ũkorwo wĩ igũrũ wa macani. Na nĩ woria kĩũria kĩega mũno, tondũ rĩrĩ, a directors arĩa tũkoretwo nao rĩ, ndigwĩciria nĩ marĩ manyitithania maũndũ ma kuma mũrĩmi-inĩ. Tũmĩtaga atĩ, extension services, kana gũthomithio gĩthomo kĩu kĩa ũrĩmi. Ĩĩ, kũnyitithania, gũkorwo director ena ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ, ingĩteithia mũrĩmi agĩe kiro nyingĩ nĩguo tũgũthiĩ twambatĩrĩte, ũrutie harĩa he mũrĩmi. Ground. Ĩĩ, ta rĩu ndĩracemanirie na mũrĩmi wĩ Kagongo. Na Kũu nĩ kũrĩ Kagongo? Kwĩ kũndũ gwĩtarĩ Kagongo. Ona gwitũ gũtirĩ Kagongo, warigwo atĩrĩrĩ. Ona Nĩ gwitũ kũrĩ Kagongo na nĩ kũrĩ Gatũra. Kiambu ona ithuĩ tũkĩrĩ Kagongo. No rĩu ĩĩ, hau hetagwo Kagongo tondũ nĩ hatũgĩrĩte igũrũ. Ndĩracemania na mũrĩmi wĩ Kagongo na ngwĩciria nĩ ekũhe kura yake. Aranjĩrire we ongo kwĩ mũndũ ũngĩmũcinda ngere yothe, tondũ gĩtina gĩake, na ndarĩ na itina nyingĩ, ena itina 1200, no nĩ akinyagia kiro o gĩtina ciringi inya, kiro 4. Oh, na Ĩĩ, na okay, nĩ ũguo nĩ ndamũteithia mũratwarana mũno ũguo. mũrĩmi ũcio. We wĩ ciaku nĩ 3. Nona ndĩkĩrĩ othe Ĩĩ, wake. Mũtwaranĩte ũguo. Ona ngere ĩrathire kwĩrahanda kĩbaũ, ĩrauga ũyũ nĩwe champion wa gũkũ Wa kiro. Ĩĩ, mũthikagĩrĩria ũyũ ũrĩa ekaga. Na koguo niĩ ndĩrenda rĩrĩ, rĩu thumu wauma kwĩ ng'ombe rĩ, ũgatwarwo kwĩ biogas rĩ, ũgathiĩ ũgatuĩka thumu wa macani rĩ, mũndũ ũcio egũkambatĩrĩte no nĩ indo ciake. Rĩu mũthuri ũcio etagwo Ngagi Cianga Macua. Okay, na Mwathani amũrathime. Koguo tũngĩthiĩ tũkĩ-informaga arĩmi aitũ, na nĩ tũheagwo fertilizer, well, ti kũheo, nĩ kũgũra. Nĩ tũgũraga. Kũgũra. Na nĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ĩrĩa ya rĩrĩ, nĩ ĩrĩa ĩtagwo ya CAN. Nĩ kwĩna Ĩĩ. fertilizer Ĩyo nĩ ĩrĩa njega. Irogomia. Ĩ, mangĩgeria hau tũngĩteng'erania mũno. Tũtirĩ twakĩona ĩrĩa njũru. Mwathani agocwo mũno. Na rĩrĩ, rĩu ĩyo fertilizer rĩ, he ũndũ ndĩrenda gũcenjia. Fertilizer ĩyo yũkaga mweri wa 10, hĩndĩ ĩrĩa kũrorete kura. Gwitũ kuraga maita merĩ. Gũkaura mweri wena na gũkaura mweri wa 10. Waneo mĩhuko 10 rĩ, kũringana na ũrĩa macani maku maigana rĩ, ũkagayania maita merĩ. Ũgekĩra mweri wa 10 na ũgekĩra mweri wena. Fertilizer ĩthiaga ĩkĩrucaga kĩrĩa O quality, o ũrĩa ĩraigwo. Yes. Rĩu wamĩiga ya mweri wa 10 rĩ, Ndĩgateithia ndĩgateithia mũno mweri wena. Na nĩ kũrĩ fertilizer ĩtagwo slow release. Slow release rĩ, wamĩkĩra hĩndĩ ĩmwe rĩ, ĩikaraga ta mwaka mũgima. Kahora. Twarie na andũ arĩa mathondekaga, moke kũu mathime tĩri witũ, moke kũu, tondũ to nginya hihi gũkorwo mwena wa kĩanda noguo ũhanaine na wa rũgongo. Na fertilizer ĩkarehwo maita merĩ, ũguo no kũhoteke, no kũhoteke, tondũ nĩ kwaranĩria na nĩ ithuĩ twĩna bata. Ndũngĩũka gũtwĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩthiaga. Na fertilizer ĩyo rĩ, rĩu wahe mĩhuko 10 rĩ, na nĩ ndĩrenda gwĩkĩra mbembe CAN rĩ, ko tangĩkĩndeithĩrĩria ĩ, ũnyongerere, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakũraga ithuĩ rĩ, fertilizer ya kũhanda mbembe twamĩgĩraga gĩthĩi gĩa kahũa, tũkahanda mbembe. Rĩu mũrĩmi wa thaa ici rĩ, arĩma macani athiaga akagũra ngũnia ya mbembe, no ng'ombe ciake itinatigwo na mabebe ma kũrĩa. Nĩ kwendeke. Ta rĩu ndĩrarũgamĩte hau ira hĩndĩ ĩmwe mũciĩ gwakwa ĩ, ndĩrona gĩkari gĩkuĩte hay, nĩ kuonania gũtirĩ na boda ya ng'ombe. Nĩma na kwĩ kũndũ tũngĩhanda high production, tũteithanie na itinga rĩa maca na factory tũcitaga matinga, ndiũĩ ciĩtagwo matinga nĩkĩ na nĩ factory. Kiugo factory nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? No factory. Nĩ gĩthĩi, nĩ gĩthĩi kĩa Gĩthĩi macani. Kĩa macani, yes, actually, Yeah, nĩ nĩ gĩthĩi. Gĩthĩi kĩa macani. Nona tũngĩnyitanĩra na andũ acio, na nĩkĩo niĩ manifesto yakwa nĩ yandĩkĩte kũnyitanĩra, tondũ mũngĩaga kũnyitanĩra na andũ acio othe tũtingĩteithĩka. Koguo mũrĩmi wa macani, niĩ ndĩrenda mũrĩmi wothe harĩa arũma, wĩna gĩtina kĩmwe kana 200 kana mirioni, ũkinyagie kiro at least kiro 3, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgwĩkĩrĩra hau ũguo. No ta fertilizer ya slow release, na niĩ ndanamĩhũthĩra kũu, ĩkoragwo ya actually a bit organic. Koguo na ndĩrĩ na kĩndũ Na ĩrathũkia. Ndĩrongereirwo indo nyingĩ. Koguo mũrĩmi angĩheo information ĩyo yothe. Egũteithĩka na nĩ ekwambarara. Okay. Ĩni. Alright. Nĩ wagweta nĩ kuraga imera igĩrĩ, April na around October. Nĩ mũrĩmi nĩ aiganagwo, tondũ nĩ njũĩ macani nĩ mabataraga rĩera rĩho we rĩa ũigũ kaũndũ. Mũrĩmi hihi ũrarĩma na njĩra nene, mbura ĩyo nĩ iganaga kana he maũndũ hihi mangĩkwo magũtigĩrĩra atĩ nĩ yongerereka, kana nĩ mũiguaga mwĩ sufficient, mbura ĩyo nĩ sufficient? Na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ũrĩmi wa macani rĩ, wendete maĩ ũgethũra mũno mũno mũno. Macani manyuaga maĩ mũno. Nĩkĩo Rĩmuru kũu. Nĩkĩo haha We are thriving. Nĩkĩo gũkũ kwanyu Rĩmuru ya rũgongo. Haha Tigoni. Ũngĩrora kũu macani hingo ciothe. Ĩĩ, na evergreen. Ĩĩ, ta reke ngwĩre, ta rĩu macani rĩ makwa rĩ, nĩ gwĩ kũndũ hĩndĩ ĩmwe tũgũkinyia 1,200 mweri ĩmwe, no ndakwĩra macokaga makaharũrũka. Mweri wa ĩrĩ tũtuaga kiro 100. Tondũ wa kĩ? Maĩ, maĩ tu. Matirĩ na maĩ marĩa Ta kũigana. Njĩra atĩrĩrĩ, ko hau haitũ nĩ harĩ ũndũ ingĩitĩrĩria macani macio maĩ, tondũ nĩ maĩ tu. Na Macani na mendete gũtikĩrĩ riũa. dam. Na gũtirĩ rĩu Kana no gũtirĩ yakirwo. No yakirwo kana system ya maĩ nayo rĩ, cinyitithanio, tondũ ũngĩira maĩ na macani nĩ ũkuona ũru. Ithuĩ gwitũ hĩndĩ ĩmwe ũngĩũka, tondũ ithuĩ kwanja tũrĩ na kĩanda hanini rĩ, gwitũ wahĩtũka gwitũ rĩ, gũthiĩte thĩ ĩkeyoya hau ũguo ũkĩambata kĩrĩma gĩa Kĩng'uri rĩ, nĩ ũka advance kĩndũ ta mita cigana ũna gũthiĩ na igũrũ. Koguo ona gwitũ na harĩa ngere rĩ, nĩ gũtiganĩte mũno. Ithuĩ gwitũ tũngĩitĩrĩria macani maĩ, tũngĩkorwo tũkĩrĩte kinya andũ ana kũu rũgongo production, tondũ gwitũ nĩ kũhiũ hanini. Na andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ moĩ atĩ macani mahũrũrũkaga kinya makoma, wĩ ũkona ta megwĩka atĩ njarie ũhoro wa climate change hau ũguo nĩ tũ affectaga na nĩ tuonaga. Rĩu ithuĩ tũngĩthiĩ tũhandĩte kinya tarĩ mĩtitũ rĩ, no menye macani nĩ mateithagia hanini. Ngũcokia thutha hanini, nĩ ta mĩrangi ya maĩ, nĩ ĩnyitagĩrĩra maĩ. Koguo gwitũ rĩ, gwitũ ndũngĩona kwĩna kĩrĩa kwĩ njũĩ hĩndĩ ĩmwe ikĩhũa mũno, tondũ wa maĩ gũkorwo manyitĩrĩirwo nĩ macani. Na ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo kũraurire mũno rĩ, tiga nĩ handũ hamwe hana kĩhurũrũka haratuthũkire, gwitũ nĩ kũnyitagĩrĩra. Koguo macani mangĩnyitithanio na maĩ no tũteithĩke. Na nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio no ũhotekeke, tondũ ta rĩu nĩ moĩ atĩ ona director ũmwe witũ wa gĩkundi kĩu kĩrathirire etĩkĩrĩtio gũikara bodi-inĩ ya Gatanga Water, tondũ andũ a rũgongo maĩ nĩ tũbataire mũno. Koguo maũndũ macio mathiĩ manyitithanĩtio. Na njũragia atĩrĩrĩ, rĩu directors maga gũkorwo na interest ya maũndũ ma maĩ rĩ, nĩ kũrigwo ĩ kana nĩ kũrega? Tondũ maũndũ macio nĩ manyitanĩte me merĩ. Nĩguo. Yes. Alright. He ũtongoria-inĩ rĩ, nĩ twakĩgeria gũkinyia nginya two third gender rule nginya mbunge rĩ, atumia mahana atĩa, marepresentetwo atĩa? Na ũngĩmera atĩa hihi? Atumia rĩ, na ngeithie mũtumia ndĩrakorire senita-inĩ ya Kĩhingo na kũrĩa Kĩria-inĩ. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩno ĩngĩ niĩ no nyende tũmwambararie. Ĩ, tondũ ndakwĩra ũcio nĩ fire. Nĩ bad girl. Nĩ ndĩraririkana mũno. Na narĩ korwo hihi no mũthiĩ gwake mũciĩ muone atĩĩte macani, tondũ ambirie kũmendia Matara, agĩthiĩ Njũnũ, agĩũka Ngere. Macani nĩmo mamũnyitĩrĩire. Mũtumia ũcio no nyende arũgame gĩthurano, ateithĩrĩrio. No reke ngwĩre, tondũ kũrĩ andũ he mũtambo ndĩrona wa andũ arĩa makĩrũgamĩte, twĩrĩ andũ 19 tũrarũĩra itĩ ithano, tondũ nĩ moĩ Ngabuya gũtirĩ mũndũ ũrarũgamire kũbingana na mũndũ wa zone ya Ngabuya. Koguo tũrĩ andũ 19 tũrenda itĩ ithano, nĩ tondũ twĩ director atandatũ. Na kuoguo rĩ, aya kũrĩ gũtararũgamirwo nĩ wanyita ũrĩa ndauga. Nĩguo, yes. Kengũmakie, kengũmakie. Hatirĩ mũtumia? Ũcio ũmwe tu. Na andũ a kũrĩa kũngĩ ndimũĩ mũno. No niĩ no ndikwenda kwaria mũno, ndikwenda kwaria mũno, no ĩyo hongera andũ a Kĩmandi. Nĩ wa Kĩmandi. Nĩ wa Kĩmandi, nĩ wa Kĩmandi kana nĩ Karangi? Nĩ ngũrora, nĩ ngũ clarify. No mũtumia ũcio ekĩrĩrwo mũno, aingĩre kana age kũingĩra, nĩ atuonia atĩ nĩ gũthiĩ athiĩte na mbere. Tondũ na njũrie atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩroria andũ twathiĩ kwagĩte ũmwe, please, ũngiumĩra ta rĩu gwitũ tũrĩ atatũ. Inyuothe mũrĩ arũme. Na ithuothe tũrĩ arũme. Koguo twĩna wĩra mũnene mũno wa kũruta Rĩu atumia rĩ, atumia nĩ tũkwenda twĩyũkĩrĩrie ona gender gender rule ndiũĩ tũkũmĩa Ĩgũkinyia atĩa? Koguo hau tũrĩ othe, no na ithuĩ tũkwenda. No nĩ wamenya gwitũ rĩ, macani makoragwo mũgũnda ũkoragwo wa mũthuri. Nĩguo. No nĩ ndĩrokire na haha kĩanda ũguo ndĩrona nĩ hacenjetie. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. Macani ta marĩa me kũrĩa ũguo, gwĩtagwo kuma Ũmbũi, ũikũrũke Gĩkuruĩ, ũthiĩ Karia na Karũkũngũ hau ũguo, hau ũguo rĩ. Nĩguo. Kwanja ndĩrakorire mũtumia ũmwe, ngũhe rũgano. Gĩtombe tuikĩrie nĩgetha Thank you. ũcokerie we rũgano rũu. Mwĩrĩ wa Kameme TV tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa gũthaitĩra mũrĩmi wa macani, tũgĩtaũkwo macani mũno makĩria tũkĩrongoria kũndũ kũrĩa gwĩtwo Gatanga kũrĩa kaunti ya Murang'a. Koguo thiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo na ririkana tũgĩgĩthiaga na mbere ngĩcokereria twarĩkia gũikĩria nĩ ngũkorwo ndĩ na mũhotani witũ wa gatatũ ũrĩa ũgũkorwo ageretie harĩa thĩinĩ wa star 317 hash gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũgacoka ũgathura gatagatĩ ka box icio between box 1 and box 5, na ũgacoka ũkĩhotanĩra mbeca iria ũgũkora o gathandũkũ-inĩ karĩa ũkuoya. Koguo woya gathandũkũ no gakorwo na 100,000, 203,000, na ririkana the top price is 500,000 Kenyan shillings, no no ũkore ona 50,000, 250,000, 150,000. Koguo we nĩwe ũgwĩthurĩra gathandũkũ karĩa ũkwenda thutha wa gwĩkĩra mbeca ciaku gatagatĩ ga 70 to 100, wahinya star 317 between 70 to 1000. Kĩtombe tũikĩrie tũkunde tũmaĩ nĩ tũragĩra nditi, ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Nyitanagĩra na niĩ DJ Karizi na niĩ Wangari wa Macharia o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Rũcinĩ rwega mwĩroreri wa Kameme TV, tũthiĩte na mbere o wega na Ngai gũcokeria ngatho we ũnyitanĩire na ithuĩ kuma kũndũ gũtiganĩte ituri ciothe. Andũ a Gatanga ngakĩmenya nĩ mwĩroreire mũno na kũrĩa mwena wa Ngeretha na Gatune kũndũ guothe, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi o ta ũrĩa twĩragwo nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kana nĩ macani kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩrĩa mũrĩmi ena mbeca nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mwega mũno, tondũ first of all nĩ andũ meyandĩkĩte, nĩ andũ mena wĩyathi, tũtio nginya ũthiĩ kwa mũndũ wabici, obici yao akĩingĩraga mathiaga mũgũnda, koguo nĩ wega tũkaigua from perspective yao nĩ ũndũ wa mũndũ hihi wĩ motivated kũingĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi-inĩ wa macani. Na ririkana rĩu ndĩrenda kũnengeria mũhotani witũ tondũ ndagĩkwĩra wa gatatũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, na ndĩrakwĩra onawe nĩ harĩa thĩinĩ wa star 317 ũgekĩra hash, ũgacoka gatagatĩ ga 70 shillings and 1000 ũgekĩra cekeri iria ũngĩhota, ũkanengerwo option ya tũthandũkũ tũtano, ũkoya karĩa ũkũigua ngoro yaku yenda, ũgeka piki piki ponki, ũkoya karĩa ũkwenda, ũgacoka cekeri icio i hau thĩinĩ nĩcio ciaku. Koguo no ũkore cekeri itiganĩte, 100,000, 300,000, na the top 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 no ũkorire ciringi 500,000. Toguo twĩna mũhotani witũ wa gatatũ Eunice Nyokabi agĩtwĩre nake aikia ndwano yake ya arũmia kĩ. Mũndũ gwĩtwo Eunice, good morning. Wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Corai na Ikuru. Na Ikuru kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru no heho gũkũ. Ĩĩ, nĩ mata nĩ matĩte kũndũ guothe. Nĩguo. Mũtikĩrĩa ika na ũgakĩarahũka wega. Ĩĩ. Nĩ ũthire kĩaro? Ĩ? Nĩ ũthire kwĩhang'ia? Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Na ũgakĩgeria mũnyaka ũkĩra thĩinĩ wa star 317. Ĩĩ nĩ thakĩte mũno. Rĩu nĩwe wehotanĩra koguo ngwenda ũnjĩre woya gathandũkũ namba cigana? Igĩrĩ. Number 2. Ĩĩ. Kako na pesa ngapi? 125. Ah, very nice. Ĩĩ. We wĩ mbere. Nĩguo. All right, nĩ ngatho mũno. Ĩĩ. Na ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Na inyuĩ taguo. O nawe tiguo gĩtinde wega. Ĩĩ na ndakena mũno mũno na mũrathimo. Karibu sana. Karibu. O ũcio nĩ mũndũ gũgĩtwo Eunice ũtandagĩkwĩra gũtirĩ gathandũkũ ũroya gatakĩrĩ na kĩndũ, koguo any box has some cash. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria mũndũ ũgwĩtwo Kabuta wa Mwangi tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi wa macani kũrĩa mwena wa Gatanga. Ngũmwĩraga ithuĩ Gatanga tũmĩũĩ nĩ ũndũ wa ũini, koguo nĩ atũhe ndiũĩ kana we nĩ ũkũyaga, we nĩ ũrĩ mũrũri? Mũrũri mwega mũno. Ai, nĩ ũinaga? Oh, ingĩrũkũya haha. Aya. No no niĩ ngĩinaga cia gũgoca Cia Mwathani. Ona andũ hau haitũ nĩ manjũĩ. Aya, Ĩĩ, okay, koguo ĩĩ, ona Gatanga. family itũ rĩ. Okay. Baba witũ etagwo Aha, Mwangi yes, wa Mwaũra. ĩĩ. Na kũrĩa kanitha wa Katholeki rĩ, Ehe. nĩwe wahũraga kĩnanda. Kĩnanda. Ĩĩ, Okay. ĩĩ, kĩnanda. Ũguo ndikũhĩtĩtie Na my mũno. sister ũngĩ wĩ Gatũra ndĩmũgeithie mũno rĩ. Ehe. Ah, wa mũtumia wa Sing'i. Wa my brother in law etagwo Mr. Ndung'u. Right. Angelina nake. Ehe. Niwe wa niwe warĩ wa kwaya. Yes. Rĩu reke ngĩkwĩre, wona matĩre rĩ kanitha nona arĩa haikara. Yes. No makorwo kuo ithuĩ nĩ tũinaga mũno, family itũ nĩ tũinaga. I think it's a Gatanga thing. It's a Gatanga thing, I think so. Eh, ona my cousins mainaga hau ũguo. Okay. Eh, ithuĩ twĩ mũrũri. Yes. Eh, anga nĩ ũndũ wa macani hihi, nĩ ũndũ wa kũnyua cai. Who knows? Who knows? All right. Ũgũtũrĩkagĩria rũgano rwa mũtumia ũrĩa na twĩ hau rĩ, na nĩ tũkwarĩtie ũhoro twĩ haha nja, nĩ tuonete directors mana ti wa kwanyu of course arĩ ho thĩinĩ wa expose yarĩ ho kũ tekera atumia advantage arĩa matuaga macani, na ngamenya ihinda rĩrĩ rĩ mũrekithio ithurano nĩ IBC, hihi nĩ marathũrima kũrora directors arĩa meho rĩ mararũgama rĩ kana mena ũigĩrĩrĩki, tondũ ndũngĩtuĩka nĩ kenje kũnyita atumia kĩa hinya literally arĩa maratua macani, ũcoke ũtuĩke nĩwe ũkũrũgamĩrĩra kĩganda, ũigĩrĩrĩki hakinya nĩ andũ arĩa marenda gũtongoria rĩ, tondũ ndamenya ithurano ici ciĩ bũrũri wothe kũrĩa kwĩna KTDA rĩ, what is maratigĩrĩrwo mararorwo atĩa? Na Agnes nĩ wa nĩ woria ciũria cigana ũna hau ũguo. Nĩ woria kĩũria kĩa IBC, nĩ woria kĩũria kĩa ũigĩrĩrĩku, na nĩ woria kĩũria kĩa ĩtagwo gender based violence kana GBV. Yes. Na nĩ he mũndũ njũĩ ũreka research na nĩwe ũrateithĩrĩria KTDA arikuru nĩgetha rĩrĩ maũndũ macio mathuthurio mũno. Na reke ngũmithie ũndũ wothe ũngĩnyararithia a mami witũ kana a sister airĩtu arĩa tũciaranĩirwo nao, ũndũ ũcio nĩ mũru mũno, na andũ arĩa marageria gwĩciria no mathure mũndũ ta ũcio. It's bad. Nĩ ũndũ mũru. Completely. Nĩ ũndũ mũru. Aya nĩ airĩtu aitũ, aya nĩ ciana citũ, aya nĩ sisters Na no aitũ. kwĩyethera Na no mareyethera. kwĩyethera mareyethera, na koguo mũndũ wa gũthiĩ gũthinĩkĩrĩria mũndũ wa mũirĩtu ũcio nĩ ũndũ mũru mũno mũno mũno. Rĩu gwitũ rĩ ndwanakĩhanĩka tondũ ndirĩ ndakĩũigua. No nĩ wamenya maũndũ mambagia ũguo kahora, tondũ ta rĩu rĩ he maũndũ marekĩka kũu gwitũ ma kũmenereria kĩrĩa ma kũmenereria rĩrĩ ũtungati mwega, ũkona maũndũ ona kũrĩa campaign hihi cingĩkĩrwo. Ũndũ ũcio ti mwega, tondũ wa rĩrĩ ũigĩrĩrĩku nĩ tũtige kũrehe ũndũ ũngĩmenereria ũrĩmi wa macani. Koguo andũ arĩa kũndũ mũndũ ũcio arũgamĩte rĩ, please ona matikagerie Kũreka. Ũcio nĩ ũndũ mũru mũno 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 mũno. Ũkorwo na umĩranu. Yes. Eherio. Mũtongoria wanyu rĩ, athiĩ kĩharo-inĩ gĩa kũmũtongoria rĩ, menya nĩ aroragwo mũno. Tũrathiĩ tũkĩoyagĩrwo moko nĩ ciana. Mangĩcoka manyone ndĩ handũ, ta reke ngwĩre, tũgĩthiĩ kũhũrwo kabica gaka gekĩrĩtwo ballot box-inĩ rĩ, ndathire studio ĩ haha Nairobi, handũ ndanathiĩ kuma tene. Ndaingĩra ho rĩ, ngĩhũrwo kabica. Ndahũrwo kabica rĩ, nĩ dada fulani wahũraga kabica kau. Akĩndora, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndanakuona haha, no nĩ ndanakuona handũ hangĩ. Ngĩmenya rĩu rĩ, nĩ tũkuonana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakuonire handũ ũkĩhunjia na kanitha fulani wĩ haha kawa cukari. Rĩu reke ngĩkwĩre, ko anyonete kũndũ kũngĩ rĩ, acoke aigue nĩ ndĩrathiĩ atĩ Kũrũgama. Gwĩciria nĩ ngũ ko anyonete handũ ngĩheana mahaki rĩ, ko anyonete handũ ngĩka ũndũ wa ungumania rĩ, acoke aigue tithĩ torie ũyũ rĩu nĩwe ũrathiĩ, ũyũ nĩwe. Koguo nĩ hagĩrĩire na mũndũ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki. Haya, IEBC ĩroka nĩkĩ? IEBC thĩinĩ wa Kenya rĩ, ĩkithĩtie ithurano cia national, ĩgekithia ithurano cia Law Society of Kenya, KTDA, nĩyo ya gatatũ. Nĩwanyita? Yeah. Ĩrekithia nĩkĩ? Nĩgetha igĩe na ũigĩrĩrĩku. Na njoke na thutha njuge, iribomu cioka rĩ, aya mekuo Ma directors. Ĩĩ. Amwe ona matiũĩ maingĩrire atĩa. Kĩu Matiramenyeka. kĩarĩ Magereire kũ? kiundutho. Okay, koguo nĩ tũrenda rĩrĩ ĩtagwo draining the swamp. In fact, ndĩrathire handũ ngwĩre atumia acio erĩ, ũmwe ararĩ handũ hetagwo na kũrĩa Gĩkuruĩ. Aranjĩra Dave, manjĩtaga Dave kana Goodman, aranjĩra Dave, niĩ ndĩraugĩte gĩthurano ogo kũu nĩkuo mũrathiĩ gũcemania na andũ rĩ, gĩgĩkĩrwo kuo. No rĩu tondũ ona matiũĩ director, matingĩmũmenya na maitho, na ti kwaria ũru, matirĩ mamuona tondũ ndarĩ angĩkorwo Kũingĩrana na arĩmi, matiamũthurĩte rĩ, aragĩthiĩ kuo gwĩka atĩa? Rĩu gĩkĩ IEBC ĩraugire one man, one grower, mũndũ wĩna macani, one vote. One vote. Na rĩu marabocwo gũthiĩ kũrĩ andũ matarĩ matindanĩra nao, Nĩgetha mũrĩmi wa ũkĩyarie. kawaida. Ĩĩ, ndĩrakora mũtumia ũcio arauga rĩu nĩ muoka mũcoke mũthiĩ. Ndĩramwĩra aca maitũ. O ta ũrĩa mathuranaga cia Magacoka bũrũri. magathiĩ, ĩĩ, magacoka magathiĩ. Nĩguo. Rĩu IEBC ĩgĩkĩrĩte mikakati mĩega mũno, tondũ ithuĩ tũtikathiĩ mũchunjo, nĩ secret ballot. Waingĩra hau ũtue itua rĩaku, ũcoke ume. Nĩguo. Kuma thaa 1 nginya thaa 9 gĩkorwo gĩthirĩte. Mũtumia ũcio, andũ a Kĩmandi rĩ, me mbere Marũgamie ndikwenda magerie kũmwĩkĩra campaign tondũ no Ndũmũĩ. Etagwo Virginia etagwo Virginia Wanjikũ. Ndimũĩ, ndirĩ ndamuona. No nĩ ũndũ No ta mwega imagine mũno. makorwo nĩ wa mbere ngere Gũkorwo na gũset history. Nona na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrekĩra campaign, no nĩwamenya andũ aya, tondũ ithuothe tũrĩ andũ a Ngai rĩ, reke ũyũ nao maheo kĩ. Angĩkorwo nĩ akũragia macani, nĩ agĩrĩire nĩ kumĩra. Na atumia meyumĩrie. Atumia nao meyumĩrie mathurane. Atumia maumĩre mathurane. Na rĩu hau hakũhinyĩrĩria na gwĩka maũndũ matarĩ mega rĩ, ũmenye kũ affectaga kinya andũ angĩ. Ta rĩu ũkaigua atĩ itinga nĩ rĩrarehe andũ angĩ, ũkaigua kwĩna kĩrĩro kĩa wafanyikazi. Ici nĩ ciana citũ, tondũ ithuĩ rĩ, kwa mũnyaka na kwa kamweke kega rĩ, andũ arĩa mothe marutaga wĩra factory rĩ, maumĩte o kũu ũguo. No rĩu nĩ mwoka mwekĩra kĩhingo kĩngĩ hau ũguo, gũgakorwo nĩ mara kwĩna kũgiginyana, no kaigua mĩario ĩtarĩ mĩega na mũkayo na kũrĩra. Ndikwenda kwaria mũno tondũ he maũndũ hihi makĩrĩ ma factory, no nĩ kwagĩrĩire maũndũ macio mathuthurio mũno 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 mũno. Na maũndũ ma ũigĩrĩrĩku rĩ, tene rĩ, ithuĩ tũkaigua atĩ ona ũmenye cost ya production rĩ, kana thogora wa gũteithĩrĩria kĩrĩa rĩ, ithuĩ nĩ tũhũthĩraga ngũ nyingĩ mũno, na koguo matinga maingĩ rĩ, magũrĩte mĩgũnda makahanda. Ithuĩ witũ tũtirĩ twawona. No nĩ warĩhi, nĩ tũĩ nĩ warĩhirwo, na ndona riboti yumĩte ibuku, ti niĩ ndĩrauga, ibuku rĩrĩa rĩrarutĩtwo rĩa financial report. Last year. Wĩho ũndũ ũcio. Mũraikara na riboti mwaka mũgima, na nĩ kũkĩũĩkaine mũgũnda ndwĩteithia andũ rĩ, kaĩ ti twĩke ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka? Ĩni. Alright. Tũgĩrĩkia, ndĩrona wĩna kobo, nĩ ndĩciũĩ, kanyamũ gaka nĩko itaramenya. Kanyamũ gaka rĩ, andũ a macani rĩ, ta rĩu kwanjia heho rĩ, nĩ mabataire gũteithĩka mũno. Rĩu gaka rĩ, Ndiũĩ kana ndarũgama nĩ nguoneka wega. Nĩguo. No gĩtagwo kĩgori nĩguo ndaiguire gĩgĩtwo. Mũndũ Ũkeoha. ekĩra ũguo rĩ, Nĩguo. ndigwĩciria kũrĩa kwĩna igĩrĩ. Nĩguo. Koguo ithuĩ twĩtagwo transformer. Rĩu wekĩra ũguo ndũngĩthecwo na ndũngĩigua maĩ, nguo ciaku ikaumĩra na ndũngĩrwara handũ. Rĩu ici nĩcio tũrenda andũ mekĩrage. Nĩguo. Kwĩgitĩra. Kwĩgitĩra. Nĩguo. Nĩgetha rĩrĩ working environment yaku ĩgakoragwo ĩ Ĩ njega. Kobo nĩ magĩciũĩ. Kobo nĩ tũciũĩ. Na andũ nĩ metigĩrĩte mũgũnda wa macani, maugaga kũu nĩ gũkoragwo na indo itingĩikara kũu, gũkoragwo gwĩ kũhehu mũno. Ĩĩ. Nĩguo. Na nĩ thengiũ mũno. Nĩguo. Nĩ thengiũ mũno. Ngwenda warire haha tũgĩkĩrĩkĩrĩria, hihi nĩ njũĩ nĩ ũkũragĩrwo nĩ andũ aingĩ, tũkĩrĩkĩria ũkĩmageithie Thengiũ na ũkĩmerĩra ũrakĩenda nao. Andũ a kĩri a zone ya Gatũra ĩrĩa yambĩtie wa Ndũhi, ĩgoka Gatũra, ĩgathiĩ Como, ĩgaikũrũka kinya Rwegetha, ĩkaringa kĩria-inĩ, ĩkambata Kahunyo, ũkambatĩra bara ĩyo ya hau ũguo harĩa tũriganĩtie. Inyuĩ nĩ mũĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie macani kuma na kĩanda, koguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ na example njega. Nĩ ndĩramwendera mwaka mwega ũrĩa ũtigarĩte, kana tũkiuge hihi mwaka wa macani. Nĩ mũĩ niĩ njugaga ũcio nĩ bũrũri wa macani, na ĩyo nĩyo ngerenwa itũ. Mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre ũndũ ũyũ, twĩkĩre director ũramenya maũndũ matiganĩte na maũndũ manenanene atũtongorie. Na kĩoneki gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩre atĩ maũndũ magacĩre. Muoroto wakwa nĩ ũigĩrĩrĩku, wonjoria na ũgarũrũku na ũnyitanĩri. Na maũndũ macio nĩmo ndĩrenda tũtabanie na inyuĩ, tũnyitanĩre na inyuĩ, nĩgetha ngere itũ mwena wa Gatũra ũkoragwo wĩ igũrũ mũno, nĩgetha macani maitũ magĩe na mbeca, nĩgetha macani maitũ makĩrĩhwo makoragwo me quality na tũkarĩhagwo mbeca njega, na tũnyitanĩre ithuothe tũtheremie bũrũri witũ. Wa gatano kuma rũcinĩ rwa thaa 1 mũndũ anyuaga cai gake, tũthiĩ kĩria-inĩ, Kahunyo, Como kana Gatũra kũringana na ũrĩa mwĩrĩtwo nĩ IEBC, na nĩ magoka rũciũ na wakana kũmũthomithia ũrĩa kura igaikio, no tũkaumĩra na karũkwaro ka payslip kamwe na kĩbandĩ gĩaku kĩa ũrĩa wandĩkĩtwo namba ya macani, athiĩ aikie kura, akeheherera we iki, aikie kura, acoke aume athiĩ akarute mawĩra marĩa mangĩ, tweterere gĩthurano kĩrĩkĩrĩre. Na ona arĩa angĩ marakĩng'ang'ana, nĩ tumire kĩharo twĩna ngatho, twĩna gũcokeria Ngai ngatho, twĩna kũmanĩrĩria na twĩna kũmenya atĩ mũrĩmi rĩu nĩwe kusema. Thengiũ mũno. Asante sana. Ballot box nĩ magĩkwandĩkĩte atĩa? Ballot box nĩ manyandĩkĩte Mwangi David Kabute. Ĩĩ. Nĩ rĩtwa rĩa na kabica gakwa ke hau, ndũkanariganĩrwo, Mwangi David Kabute. Ũcio nĩwe mũjumbe wa, nĩwe director wa kuma zone ya Gatũra. Thengiũ. Thengiũ mũno makĩria, nĩ ngatho, na nĩ wega ũtongoria tũngũkiugire, kana nĩ macani-inĩ kana nĩ kũ nĩ ũragĩbatarania mwega, na nĩ wega na nĩ gwĩtũhe gũtũhingũra maitho hakinya nĩ ũndũ wĩgiĩ macani mũno makĩria kũrĩa Gatanga. Thengiũ. Asante sana. Karibu. Mũreri wa Kameme TV, eke tũkinyie hau tondũ wa mathano nĩ wakĩigua mũndũ akiugaga, njigua nĩ kĩrĩ matũ, na tũgĩthiaga na mbere, ririkana no ngũkũnengeria ciringi either ngiri ciaku magana matano kana iria ũgwĩthurĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 account, nĩ mwĩkĩre ciringi kana tũma ciringi 70 nginya ciringi ngiri ĩmwe. Waheo tũthandũkũ tũtano tũrĩa ũgũkorwo ũkĩheo wĩthurĩre, nĩ harĩa ũthure 1 2 3 4 kana 5, na o gathandũkũ karĩa ũgũthura nĩ gegũkorwo na cekeri iria ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. 1, 3, 1, 7 hash, between 70 shillings wĩkĩre and 1,000, ũcoke ũcagũre box 1 or box 2 or box 3 kana box number 4 kana box number 5. O gathandũkũ karĩa ũgũthura gothe rĩ kena cekeri, koguo by the way gũtirĩ mũndũ ũtehotanĩire, despite kana ũgũthura namba ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, nĩ bata nĩ wĩkĩre star 317 hash. Ciringi nĩ mĩrongo mũgwanja, ngiri nĩ ĩmwe, kana gatagatĩ ga 70 to 1,000, na tũgagĩkorwo tũgĩkĩnengeria mũhotani witũ kahinda gatakĩrĩ kũraihu, mũhotani witũ wa kana, na anyone can be a winner. Tũgĩthiĩ na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũgakorwo tũgĩkĩaranĩria nawe, na ngwĩraga haha tũkaga tũkanorana, tũgakorwo tũgĩgĩkũra o ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkũra, na tũgĩkĩaria ciĩgiĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgĩkũrĩte. Na ũgagĩkũra na rĩti nene na tũgakĩona maũndũ mathiĩte na mbere magĩcenjagia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũkĩrĩ na mũrũrũngano mũnene mũno makĩria ũrĩa kũratuĩka nĩ ũratongorio nĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ tũkwenda tũrore what is special kana nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩ special na mũrũrũngano ĩno kana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtiganĩte. No one thing kana kĩndũ kĩrĩa gĩkoretwo kĩyumĩrĩtie na njĩra nene nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo technology kana mĩtambo ya kĩrĩu, na nĩ ũrona nginya ateti makĩrĩo mũno nĩ ũndũ ũyũ tondũ mararigwo ma andũ aya marebanga atĩa, maracemania kũ, no tũkona technology nĩ ĩra play part nene mũno makĩria, hihi tuge ya kũ revolutionize kana ya gũcenjia ũrĩa maũndũ marekwo. Na of course mbeũ njĩthĩ nĩo makĩrĩ frontline tondũ o nĩo makĩrĩ hihi maciarĩtwo nginya era ĩrĩa yakora digital na yakora technology. Niĩ ndingĩhota kũhinyia icio makĩria, nĩkĩo tũrĩ na mũndũ gwĩtwo George Njoroge, mũrũgamĩrĩri mũnene kũrĩa mwena wa East African Data Handlers. Na rĩrĩa waigua data thĩinĩ wa field ĩno tugaga data is power, kana rĩrĩa wĩna data ũkamenya wĩ moko-inĩ wega. Koguo nĩ egũtũtarĩria technology ĩthakĩte role ĩhana atĩa hakinya nĩ maũndũ maya mũno makĩria protest kana mĩrũrũngano ĩno tũrona ĩgĩthiĩ na mbere, nĩgetha tũtaũkwo hihi ithuĩ tũtigĩtwo na thutha andũ a gatururu tũgũkorwo twĩ. Mr. Njoroge, good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mũtina ũru. Nĩ woka wega i? Mũno mũno na thayũ. Tũtianjĩtie kĩrĩa viva. Ona ndoka na laptop yakwa ĩ. Bado viva ndĩanjĩtie. Ndeĩra atĩrĩrĩ, ndahota gũtiga ngari hau thĩ ngone nĩ makuire indo ciothe. Oi, aca ndigwĩciria nĩ megũkua, aya marenda thayũ. Aya marenda thayũ. Aya matirĩ kĩndũ marenda, marenda mehererio ũndũ ũyũ ũretwo bill ĩno. Yes. Nĩmaregete na ngoro theru mũno. Yes. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Long time. It's Na been a long time. Yes, ndona nĩ wacoka. Ĩĩ. Department yaku ĩno nĩyo rĩu Rĩu wĩ mũciĩ. Rĩu haha ndĩ mũciĩ. Haha nĩho njũĩ. Haha nĩho ũĩ. Ĩĩ. No ngwenda wambe ũkĩgeithie mwĩroreri nĩguo tũgĩthiĩ na mbere gwĩtambũrũkia ũkĩmwĩra wĩkagwo atĩa nĩguo tũthiĩ na mbere. Mwĩroreri, ndakũgeithia mũno. Njĩtagwo George Njoroge. Nĩ niĩ CEO wa kambuni ya East Africa Data Handlers. Na wĩra witũ nĩ wĩra wa technology. Na nĩ ithuĩ ataaramu arĩa anene mũno thĩinĩ wa Africa kũrora ũhoro wa technology na ũhoro wa data. Na nĩ ndakena mũno tũkĩaranĩria kĩroko gĩkĩ. Asante. Na of course tũtikĩrĩ mũgeni kũrĩ maũndũ marĩa tũrona thaa ici. It's a very interesting era. Ĩĩ. Na ĩrĩ na ngũrani nene mũno gũkĩra maũndũ ma tene. Nĩ maũndũ marĩa twĩragwo from stone age to technology age. Mũndũ ũroretie atĩrĩrĩ, atĩ andũ a generation X nĩ arĩkũ nacio me haha mbere ndamera nĩ ihiga rĩa tene. Nĩ andũ a kahiga karĩa ga tene. Gũkũ ti mũndũ ũraikia mahiga thikũ ici. Ona gũti andũ a mahiga marĩte thĩna mũno. Ĩĩ. Ta reke ngũrie rĩ, from where you sit, nĩ wonete ũndũ ũyũ? Did you see this coming? Nĩ Nĩ ihinda nĩ rĩgakinya ta rĩrĩ technology ĩ take over maũndũ kana ũrĩa maũndũ hihi tuge mĩrũrũngano ĩratabanio? Ndionekete gũkũ, no nĩ maũndũ mekĩtwo thĩinĩ wa thĩ. Okay, thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ. Mabũrũri marĩa mangĩ. Na makahagũrania nginya thirikari na igatuĩka nĩ cia kũhotomio na igathira. So ti hĩndĩ wanjia. But interestingly rĩ, maybe tũkĩanjia na technology kũhũthĩrwo aggressively rĩ, nĩ twanjie kũmĩrora harĩa ĩhũthĩrĩtwo wega. Tondũ andũ manjagia kwaria ũhoro wa ũru matarĩtie ũhoro wa wega. Ndwĩragwo mũki no ũkaga na ũhoro. Rĩu twarehe ũhoro ũyũ wa kuga atĩrĩ nĩ ĩhũthĩrĩtwo wega. Wega. In America and the most of the developed world, andũ nĩ mahũthĩrĩte technology kũmobilize andũ, ũguo tũreka kana ũguo mbeũ njĩthĩ ĩreka, kũmobilize andũ gwĩka maũndũ mega ta gũfund andũ. Kũmahe mbeca. Kũmahe mbeca na njĩra ĩgwete, kũrehe resources hamwe thĩinĩ wa ũndũ ũngĩtũma maũndũ maumĩre. Na America nĩ kwarĩ na ũndũ wa ũhoro wa black movement. Oh, Me, yeah. Me Too. Yeah, Me Too. Yes. Na ũhoro ũcio warĩ wa atumia na ũhoro wa equality, na waumire o ũguo mũrũrũngano ya andũ kũnyitana na internet na kũnyitana na mageka maũndũ. So nĩ ĩhũthĩrĩtwo mũno na njĩra ĩgwete yagĩrĩire na ũndũ ũngĩkenererwo mũno nĩ andũ. If I'm not wrong, ona he ithurano America nĩ matabanĩtie ithurano over the you don't to nginya ũthiĩ physically. He andũ mathuranire kenjuge online. Yes. So ti ũndũ wa mbere gwĩkĩka. Challenge ĩrĩa tũrĩ nayo ũmũthĩ nĩ atĩ nao nĩ ĩhũthĩrĩte mũgarie na ũrĩa mathirikari maingĩ mecirĩtie. Wanyita? Imewapinduka. Imewapinduka. Na Kile waramba. Ĩno rĩ, ĩno tondũ Bũrũri ũyũ wa irathĩro rĩa Africa Yeah. matirĩ mona maũndũ ta maya, nĩ mekũrĩa thĩna. Na njanjũrie atĩrĩrĩ, in terms of Africa, gĩtarũ kĩa Africa ũrĩa kĩhana, nĩ njũĩ nĩ harĩ mabũrũri makinyũkangĩtie makinya, but Kenya twĩ andũ arĩa tuge twĩ gabere hakinya nĩ internet na maũndũ ta mau, no tũrĩ amaku. Andũ nĩ amaku tondũ matirĩ mamenya technology no ũhũthĩrwo gwĩka maũndũ ta maya. Na ngũthomaga handũ rũcinĩ ngarealize andũ aya nĩ arĩa makoretwo magĩthoma thukuru ũhoro wa Bill of Rights. Ithomenye ithuĩ tũgĩthoma twathomire thoma katiba. Gũtiarĩ ũhoro wa gatiba. Tiathomire ũhoro wa katiba. Gũtiarĩ ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa gatiba, no. That is true. And you come from an age ya kuga atĩ andũ nĩ maria ũhoro wa katiba, nĩ maria ũhoro wa kĩrathi na Bill of Rights na kũmenya right ciaku na kũmenya ndũngĩhũrwo mũno. Nĩkĩo wona ithuĩ tũtihũ aya matiahũrwo ta ũrĩa twahũrwo nĩ arimũ nĩ ũndũ wa that aspect of rights. Kwĩna ihoto ciao. Yes, na itira na matirĩ tayari gũikara thĩ ihoto ciao ihotomio makĩmenyaga, tondũ tawe ũngĩaturirie maru mathaa lesson 8 rĩ, no anga ũngĩanegenire. Oh my God. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩturia maru. Ndũngĩturithia mũndũ maru. Aca. And that is what we are talking about, na ĩyo nĩyo ĩtũmĩte mĩrũngano ĩno yũkĩre. Now in 2010, Arab Spring nĩguo yanjirie. Na Arab Spring yarĩ, mũndũ ũtoĩ, nĩ mabũrũri ma kũrĩa maithĩramu magĩtuĩka imwana iria nini nacio nĩ cianoga nĩ kũhotomio nĩ Punda ilichoka. Ĩĩ. Ona bunda yaku nĩ yanogire. Bunda ya kũu ĩkĩnoga, rĩu cia kũu ciarĩ muru yayo ikĩnoga. Na cianoga ikiuga itirenda wĩra. Na interestingly rĩ, mahũthĩrire technology gwĩka ũguo mareka gũkũ. Na thirikari ya kũu ĩhana ĩno itũ, yarĩ na nyori, yarĩ na anti Fanya fujo uone. Fanya fujo uone. Marĩ okuo. Yarĩ na andũ kandũ ciarĩ makari marĩ ma Gũthambia andũ. Gũthambia andũ Na maĩ. Na maĩ. No andũ matigana gwĩtigĩra, na andũ matigana kũnyegenyio mũrũgamo wao atĩ matirenda thirikari na matirenda kũhotomio. Na wĩtĩkie kana ũrege, mabũrũri mana nĩ magarũrirwo, thirikari ikĩgarũrwo. Are you serious? Yes. So Hosni Mubarak ũrĩa warĩ president wa Egypt nĩ ambire akĩinũka. Tunis. Koguo walienda nyumbani. Andũ mathire kũinũka. And no imwana ta ici cia thogotha thirikari na cia thogotha ciauga nĩ cianoga na cianoga na ikahũthĩra technology o ta ũrĩa maya marahũthĩra ya kwandĩkanĩra message. No hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na matiahũthĩrire Facebook na mahũthĩrire Facebook. Okay, matiahũthĩra yarĩ ũrĩa Facebook. Matiahũthĩra ũrĩa marahũthĩra Twitter right now. Makahũthĩra ta space, ĩndũ ĩretwo Ĩĩ, thaa space. Ici ndona kwĩna space. Waingĩra Instagram nĩ kũrĩ na hashtag ĩkũu nene mũno. Nene mũno. Reject Facebook ona finance. nĩkuo gũkirĩte tondũ rĩu Kũu. Makĩmenya kũ. Rĩu nĩ kũu nao Facebook nĩ kuo ithuĩ tũrĩ andũ aya a Ĩĩ, tene. nĩ aya rĩu Andũ aya matingĩte. Kũu no mahoya mekuo. Mũkĩhoera ciana. Rwĩmbo rũrĩa rwa OCS rĩ, andũ maugaga gĩbandĩ gĩake nĩ gĩa tene. Facebook nĩ kĩo gĩbandĩ gĩa tene. Facebook nĩ gĩbandĩ gĩa tene. Gĩbandĩ gĩa tene. Kũu acio aciari a mekuo nĩ Nĩ andũ nĩ gwĩkĩra Facebook protect. Mũndũ ũcio Ũgitĩra ndangĩ- mwana waku. Rĩu thaa ici nĩ X, Nĩ X. Instagram na WhatsApp. Na TikTok. Oh yes, and TikTok. Na interestingly rĩ, and maybe andũ matiroĩ the power of TikTok until mwanake ũrĩa etagwo Sheila ũrĩa wakuire. Wahurũkire. That was a movement. And andũ makona mathiko makĩra mathiko ma minister. Kana makĩra campaign. Yes, and that is the power twauga ya technology ĩrĩa ithuĩ as a older generation tuta appreciate hinya ũrĩa ĩroka naguo. No, na hĩndĩ wa gweta TikTok, tondũ ndĩkuo mũno niĩ, and I love it, tondũ ingĩ nĩ mastragũraga mũno nayo, especially ya matukũ mathiangu. Andũ a tene foreni. Ĩna at least ĩna short span. No mũndũ ũrĩa wagũtarĩria ũndũ nĩ ahota gũgũtarĩria within a very short time na ũkamenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ twĩ era-inĩ andũ matirahota kũ consume a lot of information. A lot of information. The problem nĩ atĩ a lot of data ĩrĩ kuo nyingĩ mũno, na gũtirĩ mũndũ wĩna mathaa 8 ma gũikara kĩrathi athomithio ũhoro wa finance bill kana one YouTube video ya ndagĩka ya 30. nĩguo ena kĩndũ kĩndũ. nacio no ya ndagĩka 3 mũndũ akwĩre kaũndũ, aka highlight, ahutie thĩna wĩha, then you understand. Na ĩna gĩthomo kĩingĩ mũno, by the way. Ta rĩu ndĩronire Gathoni wa Mũcomba anyitĩte yake akamĩhũthĩra kwerethera maũndũ marĩa arona mena thĩna wa bill ĩno, na akaerethera maũndũ ona niĩ personally itaroĩ. Na rĩrĩa wagweta ũguo rĩ, no ririkana thirikari nĩ he season yageretie kũingata nginya atongoria TikTok, tondũ angĩ nao nĩ maraina mũno. Ĩĩ, na andũ kidogo yahũthĩrĩtwo gwĩka waganu. Yes, na hakĩgĩa na season maraina mendekithia ĩregulatwo. Yetagwo ithaa rĩa watoto wamelala. Rĩu maũndũ mangĩ magoka. Magĩkĩrũka. Makĩkĩrũka. But technology ĩyo ta rĩu niĩ personally I've been encouraging my children to go in it, no necessarily kwĩrorera maũndũ ma waganu, but there's a lot of education mangĩona kũu. Ĩrathiĩ na mbere hau. Gĩthomo gĩa bata, gĩthomo kĩngĩmatheremia na kũ realize andũ nĩ marahota kũ monetize skills ciao, atĩ mũndũ wĩ na kũrĩa thĩ kana kũu thĩiniĩ na kũrĩa landless nĩ ekũhota kuonania taranda yake kwĩ mũndũ wĩ America na amĩ consume. It's very like, tondũ ta rĩu ona aingĩ ta rĩu ũrĩmi ũngĩ ndĩwonaga kũu, andũ mararĩma apple, anga ũrĩa ũngĩ ena kũ ũngĩ nake ararĩma ĩcagwo ĩta dragon fruit. Kwĩna gĩthomo kĩingĩ mũno. True. But at the same time technology ĩno ĩrĩ ona extremes ciayo. Yes, rĩu in the same thing yekirwo in Thailand, where andũ manyitanire magĩkĩra cati cia red, meitaga Red Shirt Movement. Makĩhũthĩra technology makĩhota kumĩra na kũrega prime minister wa Thailand, na andũ makĩrega na makĩrega na makĩrega, na gũgĩtuĩka nĩ finally marega. Mamũrega. Na thirikari ĩkĩgeria ũrĩa wothe yendaga na ndĩngĩahotire. Na rĩu ũmũthĩ ũyũ the same thing is happening today, atĩ imwana iria nini, ciana iria tũciarĩte, ciana iria tũrerete, nĩcio ciahũthĩra technology ĩrĩa ĩnayo. They have nĩ manoga. Nĩ They manoga. have refused. Na ũndũ ũrĩa mũũru mũno is the same thing thirikari ĩno itũ ĩreka. Nĩguo thirikari icio ciekire. Wanafuata the same Ona gũtirĩ handũ blueprint, handũ maracenjia. Maracenjia. Ona ha Makinya no marĩa. No marĩa, unfortunately, makinya mao macokirwo na macokio marĩa maracokio na macokio marĩa arĩa macokeire. Macokagia. Wa mbere nĩ mahorire internet. O thirikari. Thirikari ya kũrĩa We Egypt. Ona ũrĩa arakĩmahoragĩria. Ndĩronire Mũcemanio ũkĩraga kauga gũtirĩ Facebook. Rĩu ndĩronire hwaĩ kĩroko gĩokĩra Atĩ ũmũthĩ nĩmekũhoria. CAK makiuga ĩhĩ, makĩheana assurance matikũhoria. O matikũhoria. No igua nĩ assurance maheana. Second thing, nĩ kwarĩ na abductions, gwĩtagwo atĩa Kiugo tũrĩa- na Gĩkũyũ? Kidnapwo. Ketukio. Yes. Kũnyitwo kĩa hinya. Ĩhĩ. Eh, kĩa hinya nĩ kĩũru. Kĩa hinya nĩ kĩrĩa kĩngĩ. Gũkidnapwo gwetagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kũnyakwo. Yeah, but nĩ twanyitwo wega, mũndũ akeherio nĩgetha atige gwĩka atĩ mĩrũrũngano. Gũtuĩka available. Atongoria arĩa maroneka me very vocal. But interestingly, the same thing, handũ ĩhotomie andũ, ĩkamongerera Ĩkamongerera. Maguta. Now that happened, and the same thing that is happening today, where wokĩra rũcinĩ ũkerwo kamwana fulani, we kamwana ndĩronete karĩ one of the stations nĩ kagĩte ũmũthĩ ũyũ na kaga tondũ gwatuka nĩ koywo nĩ thirikari, whether that is true or not. Nĩ it's a form of nĩ kũ-intimidate, nĩ kũgeria kũingĩria guoya. Yes, but the truth nĩ atĩrĩrĩ, mathirikari marĩa mahotire kũ arrest the same mahotire gũikara thĩ na makĩaria na andũ aya anini. Nĩ kũrĩ thirikari cianeka ũguo, cikona there is this na reke tũgerie kũnyita ũndũ ũyũ ũtana So ũtanatuĩka out of in hand. France nĩ kwarĩ ũguo na gũkĩgĩa na mĩrũrũngano yarĩ mĩnene mũno. Fortunately or unfortunately, thirikari ya France nĩ yaririe na andũ anini. No yaririe nao thutha mũtheri mũno, kũgĩire kĩndũ gĩtagwo destruction, gĩtagwo atĩa, gũthũkangia. Ũthũkangia wa indo Mũno. Na ngahĩha and unrest. An unrest ĩtarĩ unexpected na ĩtarĩ understandable. And maũndũ marĩa tũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũkĩhappen haha, within a few minutes wĩ thĩ yothe. Na nĩ kuga atĩ tweciria tũkũrespond na ũrĩa tũkorwo twĩ tayari ta gũkorwo na thimbũ na gũkorwo na maĩ na gũkorwo na andũ Tear gas. Na tear gas na, Maretia flavored rĩu. Na it does not work. It won't. It will not work. So mĩtaratara kana strategies nĩ irabatara gũkorwo ciĩ tofauti. Gũkĩra iria, tondũ thimbũ ĩno yathondeketwo nĩ ũndũ wa Raila hĩndĩ ĩno ya tene. Na andũ a kĩama iga. Na andũ a sabasaba. Aya ti anake aya sabasaba, tondũ a ũrengo hĩndĩ ĩrĩa marĩ anini na koigi wa mwere mabatara kũhũrwo njũgũma. Because again onao nĩ makoragwo na nĩ marũaga, literally it was a fight. Not really, tondũ matia understandaga right yao. Yeah, kĩhoto. Na Bill of Rights ndĩarĩ as much enacted. No ũmũthĩ ũyũ the right to picket ĩrĩ constitution-inĩ, the right kũregana, as long as nĩũreka harĩa watho waku wathirĩra nĩho wakwa wanjĩria. Nĩ kuga as much as you respect that space, nĩ kuga no nginya wĩtĩkĩrio na picket. Ndũrathũkangia kĩndũ. Ndũkathũkangie. Kũ picket nĩ kũrũgama na uge ndikũrĩa kana ndikuma haha, na nĩ right yakwa ya gũikara haha as long as ndirĩ kwa mũndũ, ndĩ public land na ndarũgama ndauga haha ndiuma na ndĩra inconvenience mũndũ ũngĩ. Haya, ke ngũcambe gũcokia twari ũhoro wa technology na nĩ it's wide, eh? Tondũ ithuĩ tũrakĩo part ya social media na digital, but ta rĩu thirikari-inĩ rĩ, nĩ tũrona system nyingĩ ciao tondũ nĩ atuĩka nĩ ihĩmbĩirie technology, no tũkona ta rĩu eTIMS nĩ ĩrekururia mũno, ona ĩkahotomia biacara mũno tondũ ndĩrathiĩ ũrĩa ndĩranyita ũrĩa ndĩrauga, right? Na Kahora. Kũndũ kũngĩ gũtiganĩte, ta rĩu inyuothe mũngĩkora nĩ mwaingĩra eCitizen kwĩna kĩũndũ, Nĩ ĩhoraga. kuga mũtambo ũcio nĩ wahora. Thirikari onayo nĩ yagĩrĩirwo hihi nĩ ĩhĩmbagĩria technology kana nĩ ĩhĩtĩtwo nĩ aikari a bũrũri kũrĩ o mahĩmbĩirie technology? True, na thĩna wa thirikari ta ĩno itũ nĩ kwaga ku appreciate the role of technology in terms of development. Let me give you an example nene mũno. M-Pesa yathondekwo rĩ, thirikari ndĩarĩ na watho wa kũmĩregulate. Na nĩ maikarire mũno magĩkaruta policy na guidelines cia kuga atĩrĩrĩ, kũ regulate mobile money. Mobile money. And the good thing nĩ atĩrĩrĩ, at the time, the fact that thirikari ndĩarĩ na watho nĩ wateithĩrĩirie mũno mobile money gwĩtĩkĩrio ĩthereme therema ĩtekũ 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 Ĩtekũhinyĩrĩrio. Ĩtekũhinyĩrĩrio. Nigeria mambire magĩthondeka watho nĩgetha mobile money yũke. Mobile money yũke. Acio Nayo hĩndĩ ĩyo yokire ĩgĩkua. Oh, he died. Yes, he died, tondũ mobile watho ndũproceedaga innovation. Oh, nĩ kũhotomia ũhotomagia. Yes, tondũ mũndũ ũrĩa Ũthundũri, mũndũ ũrathondeka watho nake rĩ, oragia mũndũ ngũmũrengera guoko ha, ngũmũhihinyĩra ha. Nguoya kĩrĩa arathondeka na njĩra ĩhana atĩa. That's it. So essentially ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa maingĩ mathondekagĩrwo watho before maumĩre Okay. matitheremaga. Okay, koguo ĩyo nĩ ta yarĩ blessing, kĩrathimo kĩhithĩte. That is why you are seeing, for instance, social media ĩngĩathondekeirwo watho ũmũthĩ ũyũ, gũtingĩrĩ social media. Ta China njuga kuu me Facebook yao. China Me, gwĩ nĩ Facebook WhatsApp yao na WhatsApp yao na TikTok yao. Matihũthagĩra ici. Neyo yao ĩna watho mũnene mũno, koguo nĩ kuga ndĩkoragwo gũkinyĩra na ya thĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ mathiaga handũ he arĩa ĩ marakũgucĩria. Handũ ĩhoragĩrio. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ China, Facebook yaku ya thĩ ĩno ndĩngĩingĩra kũu na ndĩngĩruta wĩra. Ĩĩ, ona andũ arĩa mathiaga China he kĩndũ downloadaga nĩgetha mwaranĩrie nao me kũu. Yes, na kwĩ indo ciĩtagwo ta VPN, nĩcio ciĩkĩragwo kũ make sure atĩ waingĩra waingĩra wanjia kũhũthĩra internet ya China, ũkamĩhenia ndirĩ China, niĩ ndĩ gwitũ kĩng'ero, na ĩgathiĩ na mbere. Nĩgetha ĩgetĩkĩra. Nĩgetha ĩgetĩkĩra. So ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩtĩkia na ũma ũma nĩ atĩ technology ĩno nĩ ĩrahũthĩka makĩria. Na ĩhaga gũikara. Na ĩhaga gũikara, na thirikari nĩ ĩbatiĩ kũ appreciate ũguo ĩ ũrĩ ũndũ wa mbere. Kengũria atĩrĩrĩ, in terms of, tondũ andũ arĩa aingĩ mataũkĩtwo technology maybe nĩ millennials kidogo, aya aya makuhanĩrĩirie na Gen Z a ithuĩ, tondũ he millennials matigĩtwo nja biũ, na rĩu andũ aya anini, mbeũ njĩthĩ, no twarora thirikari-inĩ rĩ, representation ĩrĩa nene nĩ andũ arĩa manakorwo ho kabere, you know, nĩ ke tuge acio boomers na kĩ. Koguo nĩ kũrabatara nginya kũ embrace andũ me kendiriwe na gĩthũngũ nĩ tũgũtaũra tech savvy kana mara understand technology nginya thĩinĩ wa representation thirikari-inĩ na sector ciothe cia thirikari, kana nĩ ministries kana nĩ counties, nĩ tũrabatara andũ aya maramenya ũrĩa technology ĩreka. Ũndũ ũrĩa tũbatiĩ kũmenya nĩ atĩ the IT minister in Republic ya Kenya abatiĩ gũkorwo ena gĩtĩ, nĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Nĩ kĩu. bũrũri ũyũ, ona gũkĩra minister wa mbeca. Yambe ngugu akoragwo nĩariganĩire tũrĩ tũrĩ yahota kũgwa. Tondũ Thaa ici tekinoronjĩ nĩ ĩratũma tũthũkũme na nĩ ĩratũma, nĩyo ĩngĩtũma tũhorerio thirikari na tawa ũhorio. Koguo ndĩ ndĩ president, mũndũ aingĩkĩrĩra mũno nĩ ũcio. Nĩ ũcio. Na akorwo ena ũmenyo ũrĩa Nake wagĩrĩire. Akorwo nĩ mũndũ nake ti mbogorara, nĩ mũndũ ũramenya ũrahĩmbĩria ũra ũhĩmbĩirie technology, nĩ mũtaaramu ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ Ndona cabinet secretary akorwo ha, okay. Nĩwanyita? No mũngĩrehe mũhũri wa siasa hau, Nĩ mwathira. Nĩ twathira. Koguo ĩyo nĩ area ĩmwe ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩ politicizwo. Ta rĩu ta wĩcirie hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha twaragia ũhoro wa kĩnyamũ gĩkĩ kĩokaga kũnyita andũ maitho. Tekinoronjĩ kĩa ritho. Kĩnyamũ Andũ kĩa marĩhagwo. Andũ marĩhagwo 700. Nĩguo kuona mũrũrũngano Ĩĩ, mũnene mũno ĩĩ, Nairobi. andũ marĩ Andũ magĩũka gwetha mbia. Mayo 700 maiguaga wega mũno tondũ cia 7,000 kana 700. Ũkamũrĩkwo Ĩĩ, ũkamũrĩkwo ritho. Yes. But guti mũndũ weciririe atĩrĩrĩ, ũici ũrĩa ũrekĩka haha nĩ ũici wa igũrũ mũno, tondũ nĩ kuga information ya andũ a bũrũri ũyũ nĩ Nĩ ĩraiywo. yoywo. Na aiywo mwĩkũ? He ũndũ nderagwo mũno nĩ mami atĩ wĩhũge andũ matigakũiye maiyo. Oh yeah. Andũ a bũrũri ũyũ na thirikari nĩ ĩraiywo maiyo mũno nĩ mabũrũri ma nanja nĩ ũhoro wa technology, na tũtireyũria hingo ciothe atĩrĩrĩ, twa twa twareka nĩkĩ na twetĩkĩra nĩkĩ gũtuĩke atĩ atongoria aitũ matiramenya kĩndũ kĩrĩa mangĩ mangĩka twakwama ũguo tũkwamĩte Which ũmũthĩ. Is typical, ithuĩ tũhobanagĩrio nĩguo tũka react. Yes. Handũ ha gũkorwo na mĩtaratara ya kwĩharĩria. Yes. Response gũkũ ndĩkoragwo ĩku, ithuĩ nĩ Gũtirĩ. we are a reactive nation. We are, and unfortunately nĩyo tũkinyĩtie haha tũrĩ. Mbura yaura nĩguo twambĩrĩrie gwetha tũtarũ. Gũtirĩ mũndũ ũramenya hwaĩ nĩ gũkura na mũtaaramu uga rĩu kaura ĩ mũkauga mũndũ ũcio nĩ abutwo, ĩ mũndũ ũcio Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ ngatũ, ti mũndũ mwega. Andũ a maitho moka nĩguo tũranjia rĩu kũmenya ũrĩa ũgũikara. Na mabũrũri marĩa ta Amerika marĩa mamenyire ũguo mekĩrĩire mũno ũhoro wa technology na kũmenya ĩno tũngĩhoreria tawa. Niĩ ndĩ mũnene wa bũrũri ũyũ, ũndũ ũrĩa ingĩkĩrĩra mũno ũmũthĩ nĩ kũ make sure ataaramu arĩa aingĩ a technology, ataaramu arĩa moĩkaine, arĩa me gatũ marĩ hakuhĩ nani. You keep them close. Yes, tondũ nĩguo tũngĩrorania haha rĩ, tũngĩreka atĩa. It is not a political problem, it is a technology problem. Technology problem. Yes. Rĩu igoka ikahikania na maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere. Yes. Wow. Tũrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo technology kana mĩtambo ya kĩrĩu, ũrĩa ĩteithĩrĩirie mĩrũrũngano, ũrĩa tuona na mabũrũri mangĩ makoretwo matabanĩtie mĩrũrũngano yao, na mũno makĩria ũrĩa tũngĩhota kũnyita technology, tondũ ĩ haha na ithuĩ na ĩ haha gũikara, kana nĩ biacara-inĩ yaku, kana nĩ kũrĩa mũciĩ, kana nĩ kũu guothe. Thikũ icio na ngari ndona tũrarĩha na kĩndũ gĩgwĩtwo mobile money, koguo nĩ tũthiĩte tũthongete mũno hakinya nĩ technology. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na ririkana ndĩrĩ oho haha ngũnengerie ciringi ciaku 300,000 kana 400,000 kana 500,000. Ũrĩa ũreka nĩ kũingĩra harĩa thĩinĩ wa star 317 hash accounting, I mean, kana gũtũma nĩ ciringi 70 nginya ciringi 1,000 iria ũngĩhota kuona, ũgathura gathandũkũ gaku. Hena tũthandũkũ tũtano, 1 2 3 4 5, koguo karĩa kuoya o gathandũkũ karĩa gothe ũroya, by the way, kena cekeri. So no njugire mũndũ wothe nĩ mũhotani, but the top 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 prize is 500,000 Kenyan shillings. Nĩ star 317 hash, ciringi nĩ 70 nginya ciringi 1,000, na ũgathura gathandũkũ gaku na gathandũkũ karĩ ona cekeri o gothe. Koguo tũgĩthiaga na mbere, mũhotani witũ wa kana nĩ egũkorwo ena mweke wake wa gũkorwo agĩkĩhotanĩra cekeri icio. Tũrathiĩ na mbere na gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV kwaria ciĩgiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. Ngwenda twarie ũhoro wa kĩndũ kĩ bili-inĩ no kĩrehete thĩna mũno makĩria, kĩndũ gĩgwĩtwo data protection. Na gwatuĩka kwĩna rĩendekithia atĩ thirikari no ĩ access data yaku yothe. Data nĩ information yaku ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrutwo na nja, ĩkarutwo ĩtwo na nja. Koguo hau hau ndĩkomete kĩrathi, hau nĩramenya tekinoronjĩ nĩ ĩkũndutĩra wĩra. So is it an issue of nĩ maramenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka no matireka? Tondũ angĩkorwo nĩ marenda ku access data rĩ, which is technology rĩ, koguo nĩ ta kuga tũgwĩka ũrĩa tũrenda when it's favoring us. What do you think? I think, allow me to say this. Yes. That thirikari itũ kidogo ti njũgĩ. Ngai tũtikũhorio. Guoya nĩ ũrathirire. Yes. Ti ũhoro wa gũkorwo atĩ Yeah. ti njũgĩ in terms of ndauga ũrimũ. Ndauga kũhĩga in terms of ũjanja. Tondũ thirikari iria nene mũno cia rũraya nĩ ikoragwo na right ya gwĩka maũndũ maya but in a very tactical way. O maratwĩra hadharani. Eh, guti mũndũ Marauga nĩ ndĩrenda kuoya information yaku yothe. KRA ndĩremenyaga wendie ngũkũ. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo ũkarĩ mũhithe. Now, one of the most powerful thing ĩhapenĩte nĩ atĩ thirikari ici cia rũraya nĩcio ci embraceaga technology mũno cigĩkĩka. A Facebook, a Twitter, a Instagram, macikagĩrĩra mũno. Tondũ nĩ mamenyire kaũndũ thirikari itũ yaregire kũmenya. Atĩ andũ aitũ nĩ maheanaga information na kũu bara na raithi mũno gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa maheaga thirikari. Rĩrĩa ũra register kĩndũ online. Ũheanaga na email thayũ, number. na thayũ, thayũ ona Ona ndũkoragwo Ona ndũkoragwo na rũu. Nĩ mũndũ. Ah, ũrĩa mũcere ũrĩa andũ makoragwo naguo rĩ, ndũngĩmaka mũno. Ta rĩu we wathiĩ holiday ũkehũra gabica. Wathiĩ wagĩa kana ũkehũra gabica. Wahika ũkehũra gabica. Mwathianga That is kũ information. wagũra ngari ũkehũra gabica. Warĩa mĩcabaci ũkahũra mbica. Na ũkauga ĩkũ. So wekĩra location, wauga warĩa kĩ, wanyua kĩ, mwĩna ũ, mũthuri nũ, mwana nũ. So thirikari ya kũrĩa rĩ, ĩtagwo ĩkoragwo na right na thutha makera mwene tekinoronjĩ ithuĩ nĩgetha tũgwĩtĩkĩria ũkorwo na thayũ na ithuĩ nĩtũheo mũrango na thutha Tũkoya, ah. nĩtũheo mũrango na thutha na ithuĩ tũgeka atĩa twenda Kamau no kũhingũra kamũrango tũkona Kamau hĩ hwaĩ ararĩ kũrĩa Thika Road irabu ici cia ngumo mũno rĩ koguo Kamau ndarenda kũmũgĩra no kũgĩra No gwake kũmenya harĩa arĩ. ndĩrenda kũmenya Kamau kĩrĩa ararĩire no Instagram yake ndoraga so training iria njĩkĩte mũno cia cyber crime na andũ metagwo FBI matwĩraga atĩ makoragwo tu mabataraga tu o gũthiĩ Instagram mahingũre na thutha marute data ya mũndũ na nĩ mateithĩtie mũno wa mbere kũnina ũkora wa kerĩ kũnyita andũ arĩa maraiya mũno thĩinĩ wa bũrũri ũcio na wa gatatũ most importantly kũrogota magoti tondũ ĩrĩa warehe G-Wagon ya mirioni 50 rĩ thirikari ĩkoria hĩ mũndũ wakwa Yagĩrire kũ? na hwaĩ ũracokirie zero return rĩ nil rĩ What is going on? What is going on? So all said and done, thirikari ĩno itũ nayo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩra andũ ta ithuĩ. Andũ a data. Andũ a data mũka harvest information very quietly. Nĩgethagwo ĩ? Nĩgethagwo na mũgakorwo mwamĩgetha mũkamĩhũthĩra na njĩra ĩgwete. Ta rĩu nĩmageririe mũno hĩndĩ ĩno marehe Huduma Number, no nao magĩkĩmiuga kĩng'ang'a-inĩ. Yathire kũ? Huduma Number. Nĩtwarutithie wĩra wa kwaga ngui mũriũrũ rangi tondũ ithuothe twarũrũnganĩte nĩ gwa cibũ gwathiagwo kana nĩ kũ? Ĩ andũ mokaga nyũmba matiũkire gwaku. Aca ndĩangĩ andũ twathiaga. Mokaga na thayũ makwĩra ĩhĩ nĩ ũrĩ twana tũngĩ na ndũrio twana na mũthuri akorio nĩ ũrĩ twana tũngĩ Rĩu arakora na thayũ ĩndĩ ĩyo mokĩũria nyũmba ĩyo ĩngĩ nini makĩũria atĩ ĩ nĩ ũrĩ na nyũmba nene ĩ haha. Nyũmba nene ĩ haha haha handũ kwarĩria thutha wa tent. So essentially rĩ nĩ twehĩngĩcire na handũ wa kũ enact policy iria ira mwatho constitution yugaga atĩrĩrĩ ũndũ wothe inconsistent na katiba ĩyo nĩ irigũ to the consistency of thereof. Koguo harĩa yatuĩka ĩkorwo ĩna waganu hau nĩ irigũ kuma hau nginya mũico waho. What? Koguo nĩ kuga maũndũ mau me hau nĩ inconsistent. Ũndũ wothe wahotomia your bill of rights and right of privacy. Oh, nĩkĩo andũ mararehe thĩna ũguo. Yes. Tondũ harĩa yauga kaũndũ mũgarie na katiba kuma hau yugire ũguo harĩa koma sentence ya mbere yanjĩtie, Yaturumĩra. hau All the way. All the way nginya mũico constitution yugaga nĩ irigũ. Anything inconsistent with this constitution is illegal from that point on. We? Okay. Kuma harĩa gaturumo kau kauma Gakirĩra. nginya mũico. Tukiaria ũhoro wa technology mũno mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ tuonete kĩnjuge extremes ya kĩndũ gĩgĩtwo hacking, kũingĩra mĩtambo-inĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Wa kerĩ, mbeũ njĩthĩ kana andũ aya nĩ marahota kũruta information icio rĩu ũrauga personal. Nonire mũthigari ũrĩa watharĩkĩire mũrũrũngani ũmwe, Kwatuĩkire nginya ona thirikari ĩtanaruta ũhoro wake, nginya nĩ amenyekage kana ga kairĩtu na Na aikaraga kũna. mathiũrũrũkĩtie harĩa aikaraga. Aikaraga gũkũ. Ũikaraga gũkũ. Na twanona nginya kũndũ mũndũ aingĩrĩte system-inĩ akeĩkĩra nĩ mũruti wĩra wa kũu na akarĩhagwo mũcara. So in terms of kũnyita knowledge ĩno ĩna andũ aya rĩ, no nginya tũikare thĩ nao because they are a step ahead. Thirikari ya Amerika hĩndĩ ĩmwe ĩkĩandĩka mwanake warĩ mũnini mũgĩ mũno wetagwo Edwin Snowden, na makĩmũhũthia na Makĩmũkua na ũritũ. Makĩmũkua na wana, makĩmũkua ũrĩa ũguo na njĩra ya ũguo njĩra ya wana, makĩmũkua na mahu. Nake Snowden nĩ aingĩra rĩ, akĩmwĩra, rĩu andũ aitũ rĩu gũkũ mũragia mũhe kamũcara mũtindore aca. Kengwĩre Snowden ũrĩa ekire, arikire the greatest leak ever in the history of America, ĩrĩa happen kuma rĩrĩa Jesu athire nginya rĩu, harĩa Edwin Snowden akĩruta information ciothe America yaneka, waganu ũrĩa wothe marĩ meka, iria ciarĩ server-inĩ, iria ciarĩ server-inĩ, kana kũrĩa magĩcihitha. Everything. Are you serious? He mũndũ ũrekirie ũmũthĩ wohetwo ndiũĩ nĩ mĩaka igana, etagwo Julian Assange, ũrĩa warĩ wa WikiLeaks, arekirie ũmũthĩ, na nĩwe WikiLeaks atũmĩirwo nĩ Snowden ũhoro ũcio nĩgetha au release. Au release. Na nĩkĩo kũndũ nginya ũrĩa moraganire Afghanistan, ũrĩa moragire ciana cia Afghanistan, na the American government yarĩ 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 nĩ yatuĩkire embarrassed mũno thĩinĩ wa thĩ. Gĩconoka. Gĩconoko kĩarĩ kĩnene mũno na Yani Snowden akorwo ahithĩte Russia. Oh, nĩ onire. Nĩ kijana kĩna thayũ mũno, ĩĩ. Of course akĩhithĩtwo kwa Ahithĩte kwa kũ? thũ Russia, but is But what I'm trying to drive at nĩ atĩrĩrĩ, anake aya nĩ matige kũrorwo na manyira. Matige kũhũthio. Nĩ matige kũhũthio, tondũ ndĩraiguire mũndũ akiuga ĩhĩ Nĩ Photoshop. Nĩ Photoshop. Aracoka arerira andĩka apology. Nĩ mũrata wakwa kĩaria, nĩ mũrata wakwa mũno, rĩu ndingĩmũhũra mũno. Aca, no hena mwandĩko, mwandĩko nĩguo ndĩrerire na mũthaka. Mwandĩko nginya handwritten apology. Ti kũigua ũrugarĩ. Handwritten apology. Andũ maugĩte rĩu no nginya inũke, but all said and done nĩ gũkorwo twĩna kĩhũthanio na njiguaga no ina rwĩmbo rugaga mũndũ ũtoĩ mũndũ amwĩtaga kamũndũ. Nĩ ũrĩa kĩndũ moĩ mũno John Njagi. John To Njagi. kũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ maingĩ. Mũndũ ũtoĩ mũndũ amwĩtaga amwĩtaga kamũndũ. Kamũndũ. Rĩu andũ aya nĩ tũtige tũmwĩta tũmũndũ tũtũ, nĩ tũtige kuga tũmũndũ tũtũ We tũtiramenya. don't know what they know. Aca, tondũ we hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga, rĩu president witũ hĩndĩ ĩrĩa erĩga kũhutia technology to some degree ndoĩ, koguo wewe kũnyita email na na kĩrĩa arareherwo nĩ arĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Koguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũtarakũhe ũhoro, you're only as good as andũ arĩa maragũtara. That's true. Na Bibilia nĩ yaragia ũhoro wa nginya andũ arĩa marũmĩire ma surroundĩte David, anga ũrĩa wahũrire anga ũũ na ũũ, but all is being said nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩthiũrũrũkĩrio na andũ matarĩ na ũmenyo, megũtũra makũhĩngĩcaga. Nĩwona rĩu already nĩ mambĩte rĩu nĩ hĩndĩ kũranjĩrĩria. Rĩu nĩ hĩndĩ kwanjia kũgwata. Yes. But gũkũ of course nĩ mwena wa Nairobi na kũratuĩka nĩ gũkũgĩa na a standstill kana nĩ gũkũgĩa na nĩ total shutdown. Nĩ kũhinga completely. Kũhoria na maũndũ tawa. Maingĩ maya marabangwo na thimũ. Nĩ njũĩ nĩ iguire X ta rĩu space ĩyo yarĩ kuo Saturday. My goodness. Yarĩ nene, president atonyire. No waingĩrire na account yake. Atonyire. Ĩcoka kiuma aingĩrĩte. Ndarĩ Na aigua ũrugarĩ ta na andũ ũcio. magathĩti-inĩ Magĩcapture. Screenshots. Magĩcapture. Nĩ kuga ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo, at one point kwarĩ na andũ makĩria ma 61,000 Imagine. for nearly 8 hours, andũ 61,000 macemanĩtie. Ũronaga akiuga niĩ Saturday ndikoraga ngĩhonia hangover, no ndikũrĩa X the whole day. Yes, nĩ tũtige kũiguna ũhoro And ũyũ. then tarĩu nĩ tũrarĩ nake tũrarĩgia even kũrĩa tugaga nĩ very basic, the village level, arĩa tũngĩta villager kana mashinani, thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na at least a smartphone. Na internet tuguo twakiuga nĩ yathire kũndũ guothe, koguo Yes. nĩ to Nairobi, it's not an Aca. urban thing. Aca, nĩ kĩndũ kĩrabatarĩkana nginya na kũrĩa macinani. Tondũ niĩ Nyahururu mĩra yumĩrĩtie, ona angĩkorwo na gũkũ Somali Wajia nĩ mararĩ weak, no nĩ marauga karĩ ona kũu nĩ makinyĩirwo nĩ ũhoro, koguo nona andũ aya nĩ anini mũno, it's the very young people. Aca, ti andũ akũrũ. They are very young. No. They're very young, nĩ andũ anini mũno na mena ta rĩu ndĩrona TikTok aingĩ ao nĩ marahota nginya kũrutania, ĩtagwo atĩa, finance bill ĩno, aragũtwara agakwĩra clause ĩno ĩrauga ũũ, ngũmĩnyitithania na clause ĩno, no nĩguo ũraiga andũ a cancer nĩ marĩrĩhagĩra mbeca, so nĩ andũ nginya mataũkĩtwo what exactly it means, na ambunge amwe. Rĩu ti mũndũ amenyete watho. Mũndũ ugaga ĩyo nĩ njega, ĩyo nĩ njega, ĩyo nyamũ ĩyo nĩ njega, nyamũ ĩyo nĩ njega. Ũngĩmoria makũrutanĩrie ũguo rĩ, matingĩkũrutanĩria. Nĩ tondũ nĩ twatwarire andũ matarĩ na ũmenyo mbunge itũ. Na makarega gwĩkũria. Na mũndũ agacoka nake tondũ nĩ akinya rĩ, thĩna wa gũkinya nĩ mũru mũno. Tondũ nĩ gũtũmaga mũndũ acũnge na akorwo na matharaũ na Comfort. kĩhũthanio. Yes. Na magũtirarĩ na kĩndũ gĩa kũ disrupt. So, we can literally say this has come koinainia, it has disrupted. Yes. Now the problem nĩ atĩ gũtirĩ thirikari ĩhũgũranagio ĩtekũma ĩte ciothe itũraiciragia we are in charge. Status quo. Ĩhĩ, twĩ in Or twĩ control. in charge, yes. Na munene arerwo we ndũkamake andũ aya Tuko sawa. ndũkũmaringa njũgũma mũno, gũtirĩ mũndũ ũmwe. Nĩ tuoya atongoria ao, no gũtirĩ mũtongoria. Actually they don't have a leader. Kĩndũ ĩtagwo ndamathi ya ciũko 7, warenga kĩmwe kĩngĩ gĩgokĩra. Gĩkaumĩra. It is an amorphous animal, kĩndũ gĩtarĩ na mũtwe. He ũngĩ ũrahutia, nĩ ta ũrĩa kwĩragwo ũrĩa wahutirie njogu akiuga njogu nĩ kĩnyamũ kĩnene, mũndũ ũngĩ kĩhutia mũting'oe akiuga nĩ kanini, so gũtirĩ mũndũ ũramenya kĩongo kĩrĩ ha, gũtirĩ mũndũ ũramenya mũting'oe wĩ ha, matũ meha. Nĩ tũtige kũignore. Kuma na ũtarani waku wa kũhandle data, kũhandle technology na maũndũ marĩa mareyumĩria, disruption ĩno, what does it mean kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya na future, kana rũciũ rũhana atĩa harĩ wathani? Wa mbere nĩ atĩ ĩrĩ na risk nene mũno harĩ thirikari. Oh, okay. Kĩndũ tũkwaragia aria ũhoro wa hacking, ĩgakwĩra atĩ no ũhote kũhoria tawa wa thirikari very quickly, tondũ mũngĩhack eCitizen, mu encrypt data yao. That's it. Nĩ kuga data ĩyo no mekwanjia zero. Tũtwaria ũhoro wa mĩeri 2, 3 kana 6 ya gũkorwo thirikari ĩtarĩ na information. Wa kerĩ, ti atĩ nĩ tũtige gwĩtua an isolated country. Wega nĩ kũrora what is called history. Thirikari ya Ngeretha nĩ yahoreirio tawa wa medical services ciao, na data yao ya thibitarĩ ĩkĩencryptwo yothe, na nĩ marĩire thĩna mũnene mũno wa kũgeria kũ rebuild. eCitizen itũ kana infrastructure itũ ya technology ĩngĩtuĩka nĩ yahakwo atĩ mũtingĩhota kũgũra token cia thitima, Twĩ ũgwati-inĩ. Nĩ twĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Nĩ tũtige kũhũthia maũndũ maya, nĩ tũtige kũignore hinya wa technology harĩ bũrũri ũyũ witũ, na tũtige kuona atĩ future itũ ĩrĩ moko-inĩ ma maũndũ gwĩka na ũtene. Na gĩthũri. Na gĩthũri. Ngwĩrire mũndũ toĩ ũngĩ amwĩtaga kamũndũ. Amwĩtaga kamũndũ. Thirikari ĩno nĩtige gwĩta tũmũndũ tũtũ, tondũ the future ya thirikari ĩkũgarũrwo mũno makĩria nĩ andũ aya anini. Na nĩ njũĩ that is at the national level, but tũrarĩria mũndũ wĩna kambuni yake, mũndũ wĩna parastatal yake, kũndũ guothe, arĩmi kana nĩkĩ tuma haha kwaria na ũhoro wa arĩmi na ku embrace technology. In terms of training, andũ ta inyuĩ nĩ marabatara gũcoka ground, train again, na tũikare tũgĩtrainaga, tondũ probably ona matiũĩ mekwanjĩrĩria ha. So is this the way tũrabatara andũ ta inyuĩ mohĩgĩrĩire mwena ũcio? Yes, mũno makĩria, tondũ o ta ũrĩa twa embrace technology nĩguo twahũthia maũndũ, na rĩguo rĩmwe nayo ĩgathiĩ ĩkĩreplacaga andũ mawĩra, koguo handũ ũrabataraga maybe andũ atano a mĩbundi wa mĩtambo wa kũroria ici, he mũndũ ũngĩ ũngĩrũgama ũrabatara ũmwe. Koguo nĩ kuga acio angĩ ana mathiĩ kũ magakorwo mena skills njerũ cia kũ embrace. Yeah. Koguo training nĩ irabatarania mũno. Nao aciari arĩa marĩ na ciana nini, ĩ mbeũ njĩthĩ, mũma encourage, mũmonie ĩhĩ technology ti kĩndũ kĩũru, nĩ kĩega, tondũ nĩwakĩona maũndũ marĩa mareka, it can bring change, but equally nĩ gũkũhe mbeca cia gũgũteithia ũboco waku wa o mũthenya. Rĩu njũrie nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũngĩenda gũthoma ngumbaru rĩ, nĩguo gũgĩcoka gwĩthũkũma na technology apart from social media, which other courses are marketable? Maybe asking for mũndũ ũrenda kũingĩra, because it's an area that is lucrative. Ta rĩu ũhoro wa graphics design is a very amazing future. Tondũ hena mũndũ ũrarutire ka graphic wa thirikari icio ndikũgweta. Nĩguo ndĩrakwĩra, graphics design nĩ ũndũ wĩkĩrĩirwo mũno. Ũndũ mũndũ ũngĩcora. Gũcora, okay. Na ũhoro wa mathabu harĩ technology. Yes, kĩndũ tweta Chat GPT rĩ, ĩrĩa ĩgĩte ngumo mũno rĩ, ĩroka kũhĩtũka Google rĩ, nĩ ĩtagwo artificial intelligence. Artificial intelligence thutha wayo makĩria rĩ, It's nĩ mathabu. Mathabu. Oh, that's okay. Ĩrahũthĩra kĩndũ ĩtagwo permutation na combination. Oh, Jehova. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke nguonie in simple form. Ngethi na mbere na kwaria. Ũikarĩte hau, ũyũ e harĩa, na ndĩ haha. We can exist haha rĩ maita 9. No njũke hau, we ũke haha, nake oke harĩa. Mũtukanio ũguo wa kĩndũ no kĩ happen ũguo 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 ũguo, ĩtagwo permutation na Kũu combination. kwĩna coding, nĩ ndĩraigua ciana Rĩu cigĩthomio kũu coding. kwĩna coding. Coding. Cukuru ingĩnjĩra atĩ marathoma coding. Yes. Nĩgetha mahote kwandĩka rĩrĩ kĩndũ ĩtagwo logic. Wona ta wahorio rĩ, ĩkona. Wona ahutia hana rĩ, ĩkona. Koguo mũndũ thaa ici ũraigua ta angĩongera skill, kana mũndũ ũrabundithia thaa ici, technology side is the way to go, and of course no ũgĩtarwo makĩria nĩgetha ũhote kũrora nĩ ha ũngĩrika. Yes. Wow. Na the future ya andũ nĩ kũmenya atĩ ũrĩa njĩkaga rũciũ no gwĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ at half the price. Nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ngeka atĩa? Ingĩ-replace what would happen? What would happen? Tondũ rĩu the future itũ nĩ ya gũikara tũgĩcenjanagia. Mũndũ ũrarĩ mwarimũ rĩu agatuĩka nĩwe nĩwe wacoka thukuru, tondũ wĩra wake nĩ wathiĩ. Tondũ rĩu tũngĩgĩtuĩka atĩ wĩra ũrĩa ũrahũthagĩra, ũrĩa ũrekaga nĩ wathiĩ rĩ, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũcoke tene na nĩ ũcoke thukuru tene na wĩyũrie, rũciũ ingĩtuĩka ndirĩ haha rĩ, ingĩka atĩa? Rĩu ta niĩ, tondũ nĩ njĩkĩte technology, ndĩracokia cukuru, ndĩrathoma watho. Law. Law. So that you can ũnyitithanie watho watho na technology. Technology. Ngai nĩ mũthomie mũno. Rĩu Nĩtũgũka twĩ thutha. Ti nĩgetha atĩ rũciũ kũngĩtuĩka tarĩu tawe kũngĩtuĩka ũmemerekia nĩ wacenjia rĩ, andũ no mamerekagĩrie No. kwao rĩ. Ingĩka atĩa? Rĩu no arĩa thĩna. We si kũrĩa thĩna. At least I am doing No nginya eke kaũndũ kangĩ. Kangĩ. Ĩĩ. Gegũgũteithĩrĩria harĩa Nĩma. athiĩte. Wow. Thank you mũno Mr. Njoroge, nĩ njũĩ nĩ ũtrainaga na nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ ma data. Mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe angĩkuona kũ? Well, kambuni itũ ĩrĩ kũrĩa Westlands. Na mũndũ ũngĩenda gũtũnyita, no ahũre 0711 051 000. East Africa Data Handlers. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa kũiga data cia andũ. Ĩtagwo data storage. Na mũndũ ũhakĩtwo, No mũmũ unhack. No No mũmũ unhack. No tũmũ unhack. Mũndũ ũrĩte thĩna wa technology, nĩ tũkũmũteithia na technology. Yes. All right. Yes. Thank you mũno mũno makĩria. Yes. Rĩu nĩ tũrĩaria ũhoro wa kũbundithia celebrities kũ maintain pages ciao. YouTube nĩ irora. Nĩ irora. Facebook nĩ igathiĩ, irora, nĩ irahakwo ũgakora akahana tarĩ athĩna. Tarĩ athĩna. Koguo nĩ tũrĩcoka twarie ũhoro ũcio, ningĩ maũndũ mau mothe nĩ makuruhanĩtie na kũgitĩra information yaku. Thank you mũno makĩria. Thank you. Mwĩrorere, reke twambe tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda, no nĩ wakĩigua kĩndũ gĩgwĩtwo technology ĩ haha gũikara. Koguo ũngĩhota gũkorwo ũkĩ embrace na ũmĩnyite na ũnyitithanie na kaũndũ karĩa kangĩ wĩkaga, that is where the future is headed. Niĩ mwarĩ wa Ng'ethe ngũkinyia hau, na tũkoragwo na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo and of course a team ĩrĩa tũteithagĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamemerekia, na ngatho kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Ihinda rĩrĩ ngũgũtiga na mbica cia ũrĩa Nairobi ĩgĩtariĩ CBD, tondũ mũthĩ nĩ tũkĩũĩ nĩguo kwĩna mũthenya wa total shutdown. Akenya makĩrũrũngana matongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ magĩbinga kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill ya mwaka wa 2024, na magaikinyithia kũgũrũ thĩ, magakiuga ma nĩmo maũndũ marĩa tũrenda na tũtirenda ĩcenjio, tũrenda ĩkĩeherio completely, na tũkwĩyumĩria nĩgetha tuge ũrĩa tũrenda na njĩra ya thayũ. Nĩ ndĩrakĩona fanya fujo uone already magĩkĩtie gũkinya Nairobi, ngakĩona ndogo nĩ irauma, ngakĩona tarĩ ndogo ya kĩndũ gĩgwĩtwo tear gas. Koguo reke tũgũtige na mbica icio, tũikare tũgĩkũmenyithagia ũrĩa gũkĩhana na tũgĩtigĩrĩra atĩ o mũndũ wothe harĩa athiĩ, please remain safe, na tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ Ngai enda. Gĩa na ihinda rĩega. Wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday.